agituika violent muthenya agiuka na fujo utuku mwakengeria kahiu. Okay. Gukugeria gutheca na kahiu. Ehe. Na tugiikaikara. Okay. Okaga muriu. O kaundu kanini tu akaruta fujo. Na nie ndiri na bara nake. Nona akahiukirwo na ihenya. Niguo. Akinjira no nguthece o na kahiu. Ati. Uriganire. Igua ikira. Aya ni muthuri. Muthuri ari na muiritu ucio. Riu hindio niguo ndoni. Kana ke nyumba. Eni. Niguo ndamuonire riu. Ala. Niguo ndamuonire face yake. Kimwira ikira. Riu kimwira ingire athie kioro. Aya. Riu ndanyonete ndari kona-ini ya giti. Uru guke blackout ikihera gukigea na thitima pa. Riu akimwiria tissue iha. Uhiki ugikika wari wa Friday. Na tugithie honeymoon. Twathie honeymoon muthuri akihurirwo thimu ni muiritu. Uria riu ngwirire uri wokite. Uria mendo nake. Uria wokite. Mwi honeymoon. Ti twi honeymoon tugithie riu tugithie kuria twambukite mukawa. Wari o hau hakuhi na gwitu estate ni hari na mukawa mwega. Twathie da aginya ri we akinjira ni etwo wira. Tutiathire honeymoon. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno, maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. Platform ini no itu Ngai atuhete na ngwiraga we ukigwa wi haria hagirire. Thank you muno we subscriber wakwa we subscribe ite. We wiroragira video ici oro muthenya. Ona we uta subscribe ite na ni wiroragira video ici. Gucokeria ngatho muno no ngagikuhoya tu witikire ku subscribe. Ona yo rerorera muthenya wa mbere ukorwo nduri werorera ringi. Kindly itikira ku ni support tondu ni njui ni turutaga wira mwega na usubscribe guku ni ukoragwo na morutani maingi kurehagira maundu maingi muno kurehera ngano ngakurehera hunjia na atarani na wagi subscribe ni ukorwo wi support na njira nene muno. Undu ucio ungi ngurikania ati ni ngoretwo ngikwenderia mafuku maku magwa Paul Comfort and Logistics na ni mafuku makoretwo magiteithia ciari na njira nene muno makiria. Ni ngoretwo ngihurirwo thimu nyingi muno cia kugathiriria mafuku maya ukaigwa mundu akwira ni mwana wakwa ni ndara performaga chemistry wega no riu kuma ndamugurira ibuku riho ni ndirona he mafuku ndirona maretwo top student ugiuka igwa ni githweri mwana wakwa ndaraukaga na uguo wega githungu taguo tondu ni mafuku mega muno mandikitwo ni professionals na gikiro kiiguru muno onani ndamathomire taru he gafuku kehothomaga ga githungu ga kwandika composition na ni kandeithagia muno riu nginya tha ici ngitwa kwaria githungu no igue mundu ucio githungu giake ndaradio ria aragia tene uguo ni mafuku mega na muthuri uyu ena subject ciothe kana kambuni ino ya Paul Comfort and Logistics mena mafuku mothe mena kuma CBC grade 1 up to 7 class 8 from form 1 up to form 4 mena revision books yani mafuku mega ati wagurira mwana waku we guaranteed ndakwira we guaranteed ni akahituka kigeranio kiu arenda gwika na ndugetekere ati atuike candidate kana akinye class 8 kana form 4 ati niguo mugurire makumaya mugurire tene ni tene umuharagiririe agikinya haria ati KCPE areherwo kana KCSE ciana iria ingi cigistrago haria ati na mathabu na kiwe arikirie tene no gusmile ala smile hura namba eno ya thimu 0725268660 0725268660 mwaranirie na muthuri witagwo Samuel Kimani nekaga delivery countrywide o kuria guothe ungikorwo ri umuhurire thimu yo umwire kuria uri no umwire mafuku mari urenda agutumira nginya hari uri riu muthenya wa umuthi ndina guest wa Jerera ni mutumia wa Jerera na ni arenda gucia rugano rwake na rugano rwake ni rwa gufundithia kana ni rugukufundithia kaundu tondu ni ndimwiraga ati platform ino itu Ngai atuheire gitumi kinene niki andu magoka makeiturora makaria makahona oho tuka encourage andu oho tuka educate andu na tuka inspire andu na nikio wonaga ni ngurehagira ageni a mithemba tofauti kana ngano cia mithemba tofauti tukiukaga hati niguo tucambia andu kana tuthukiria andu maritwa kana twanikane kana turutane nguo aca tukaga ha niguo mundu arie eituru ria teithike na ni ngwenda kuga ati tutanakinya rugano-ini ruu maundu maria turagithi kwaria ucio ndukoragwo ye murugamo wakwa na ni nyendaga gwikira disclaimer ngauga uguo
niĩ no platform heaga ageni aya akwa hau ucio ti murugamo wakwa ucio ni murugamo wa mugeni wakwa na niĩ ndiri mundu njathaga na thimũ hũragĩrwo mundu agakĩhũrĩra ahũrĩra thimũ tukaria ngakĩmwĩra oke ngamwĩta gĩikaro tukaria ngathikĩrĩria rũgano rwake ngamuhe terms and conditions iria cigĩkoragwo gũkũ ngamuhe form iria cisainagwo gũkũ cia disclaimer ngamwĩra gũkũ tutithũkagĩria andũ marĩtwa ngamwĩra maũndũ marĩa ũraria gũkũ nĩ mũrugamo waku ngamwĩra wakĩrehe rũgano rwa maheni ithuĩ nĩ tũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno ũguo no tũmenyaga kana wona ng'ano ici nĩ ũgakĩmenyaga atĩ ng'ano iria tũraheana gũkũ nĩ ng'ano cia ma ti ng'ano cia maheni na ũgakĩmenyaga mũndũ ũcio ũraheana rũgano nĩ ambĩte gũthoma terms and condition na aka accept oro hau hangĩ ngwĩre atĩ nĩ tũheanaga right of reply we wi hau hihi ũngĩigua rũgano rũu nĩ rwario na wĩigue wĩ concerned kana rĩngĩ ta rĩu mũtumia ũyũ nĩ arenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩake na family yake aikorwo hihi we wĩ part of that family kana we wĩ mũthuri ũcio hihi agũkorwo akĩaria ũhoro wake wĩigue rũgano rũu wĩigue atĩrĩrĩ niĩ handũ hau rĩ nĩ ndaigua he handũ hahenanio nĩ tũheanaga right of reply. You can come over here utuhurire thimu na 0724333313 ona we uke wikarire giti giki niguo utuhe your side of story tondu haha tiho tumikaga conclusion ati tugathikiria rugano tukuge that is all, that is the conclusion, so we can give you that platform. So riu ndiro ndu ngitiga ku introduce guest wakwa atugeithie na atwire maritwa make tucoke tuthie na mbere. Karibu sana. Ningukendo urore kamera ino ugeithie arata yakwa mere maritwa maku riu mothe na kuria umite no kiuge kiria gia kurehe guku ini no wega muno ha maritwa njitagwo Faith Jerry Muthoni na nĩ njũkĩte gũkũ nĩ gwĩkara njikarĩte thĩ ngona he maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa makoretwo mategũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ndarora na ndethukia rĩ ngona he handũ rĩngĩ ndateire ikinya na no nyende ngĩheana rũgano rũrũ rĩ ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũciari tu ũthikĩrĩrie tondũ nĩ maũndũ mahutĩtie mũno ũndũ ũngeretie gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre ngekora ndĩracoka harĩa thĩ thank you muno na nĩwe twethire tithe tũgwethire nĩ wega andũ mamenye ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga haha watu muna watafutanga wapi asa tigwetha ũnjethete niĩ mwenyewe nĩ niĩ ngoretwo ngĩcũrania until ndĩrakinya handũ ndĩraiga reke ndue matua tondũ nĩ thikagĩrĩria show ciaku thank you muno na ngona I'm not alone nĩguo na ũngĩtinio kĩronda no thiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akũigĩrĩre bandage ndanago treat nĩguo no kĩronda kĩu angĩamba gũkĩrutania agĩ-treat nĩgetha acoke igĩrĩre bandage kĩronda kĩu nĩ kĩhonaga nĩguo na rũgano rũrĩa ũkwaria nĩ rwa mati rwa maheni nĩ rũgano rwa ma ndĩ life experience yakwa mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngereire niĩ mwene twarie rũgano rwaku wega na gũkũ nĩ twĩraga mũndũ tũtiendaga gũthũkĩria andũ marĩtwa kana kũingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ angĩ na mũndũ akaheana life experience yake so niĩ nĩ ngũikara haha twĩna mũrata ũyũ wakwa tũgũthikĩrĩrie rũgano rwaku na no twende tũkĩmenye kuma gũciarwo ũrĩa ũciarĩtwo na ũrĩa ũreretwo ĩtiguo so wĩ karibu sana. Asante. Otogo ndamwĩra hamarĩtwa makwa njĩtagwo Faith Jerry Muthoni na njereirwo itũra rĩa Gĩthumu Murang'a itũra rĩtagwo rĩa Gĩthumu kũu nĩkuo ndacereirwo na nĩkuo ndereirwo na ngĩkũra niĩ ndakorire ndĩ gwa cũcũ na my mom ndiakorire baba ndakorire my mom na ngĩrerwo hamwe na my auntie tata akwa na my uncles na kũrerwo gwakwa kuma ndĩ o mũnini nĩ gwakoragwo na challenges ũguo ndekorire nĩ ndaiguaga wa mbere mũno niĩ ndĩ kana kanini njiguaga mami aheo niĩ ambĩte niĩ nĩ ndatigĩtwo nĩ mami nĩ agĩte mũndũ wa kũmũruta thibitarĩ akaga mũndũ wa kũmũruta thibitarĩ mũndũ wa kũmũrĩhĩra na arĩhĩirwo nĩ one of my uncles akĩmũrĩhĩra rĩu niĩ ngĩgĩinũka ngĩkĩrerwo rĩu mami agĩkiumagara akĩndiga gwa cũcũ
akiumagara githie kuruta wira kundu gwitagwo Makomboki. KTD arutaga wira na KTDA. Ya na nikuo aturite arutite until ara retire. Agikari retirement. Riu nie ngikora ku uguo ndio munini. Twakurire gukania nyendete muno. My grandfather. No Soso Dani ukitie uguo muno. Ona kunduma gwakwa uguo uria mwana atomagwe munini ni akinduma. Muno ni ndonaga akinduma muno gukira o atomaga andu aya angi. He my auntie umwe wari munini wa the last born. Riu niwe twakoranire nake na my brother. Riu ni ndonaga Soso onania kuoya muti akahura ni undu wa kaundu gekitwo ni my auntie. Tande nguririkana my auntie ucio munini ucio kihinga wa kwa my mom. Ni nguririkana muthenya umwe twi Sunday school. Leke njuge ni ndetwarire Sunday school. Ndathoma kanitha wa AIC. Na ni ndatongoragia Sunday school. Ke njuge uguo Simon K. Gitwara nyumba ya Ngai. Na ni ndahoyaga muno ndio kana kanini. Na ngithoma kirathi. Ndirikanaga he muthuri atagwa uria watuthomithagia kirathi. Na ngikihituka na ngituika wa gubatithio. Ati ono muthio tungicamania ni andirikanaga na ngakenera Ngai ni undu wa undu ucio. Ngigibatithio ndiro munini. Na ogacagacaine ongekora ri ni ndirikanaga kwi hindi toimite Sunday school. My aunt ucio ndaiga munini we niwe watumitwo kindu ni haria kanitha wari ri wa AIC ni gukoragwo na secondary hau next. Akeheo mbeca ni student athie amugirire mugate. Riu my aunt aurire na mbeca icio ni ndari church. Toinuka muciiri agarurire story akiuga nini ni nengerirwo mbeca dora reke hurwo bara ndambiriirie nayo ndio munini muno ngihurwo akorwo ni kunangu onaga my auntie ona ni aguthia nao kana tuko tunini muno ucio twari hakuhi nae kiarika. My brother ndoragio muno no ni ndonaga hena kaundu tondu Soso ni akunduma akanduma ringi akanjiragira mai. Ona tukerwo ikona ukona ni hakwa mwene ni ndahinyiririo na ni undu ndamenyerete na ndari mwana mwathiki na ni ndehoragirira muno nego undu ngi guka he handu twakuaga irio andu magathie ngagire mutu uguo kiki tondu umenye hindi yo twariaga ringi sapa tondu nona twi thukuru na ringi ko nduriheirwo thukuru irio cia thukuru riu uguikara uguo ni ndakimenyerete maica macio maritu uguo ni ngurikana ni kwa mayanko uguo mugundo koragwo gaitwo uguo na mihaka ndoyaga kiondo ndirio kanini tu gathie ngoya waru guku gatua nyeni gatua mbembe ciothe na gutire matianjuragia no manyendete tondu nio ndakurire ngimenyaga no ni kuri ni kwari na kaundu tondu ni ndathugumaga uriri ndio kanini muno da kinya handu ngika mathabu ngiona riu haha no ngomagire ndinjaga ndagwikira nguo ndokira kiroko ri itikanunga mathugumo muthenya umwe ndaiguire ta ngoro ta ndirario ni nda ngita Soso ngimwira Soso ndwara kioro riu niguo ndoimire uguo na kinyora na gikira riu kiroko tikarite hau amayanko me hau na my auntie me hau akiuga reke inde mwire Jerry ndakomaga na ngu na undu ucio ni yani urarutanio uguo gukwanika no ni tondu ni ndamenya ndathuguma ri kiroko ndokirari handu handi ndehurite ngu ici ri kana ndicianikite ri reke ngomio uguo nukona hena kaundu
kaundu kari ho ka mwanya ni ndaturitagwo daga treatment gatari kega na arĩa angĩ matiratritwo guo especially my brother ni kurikana hindi my brother eritwo hwaini umwe agire mai rũĩ agikaya muno nini ni ndatengerire tu so ikarete hau akihugura uguo ni ngitengera muno ndacoka akiuria ni ukuna uria gutengera akarare mũrũ wa njira ngithi ngikora my brother haicite muti ngimwira oikuruke ngitaha mai ni mwenyewe ngikua riu to challenges tu ni tu ndakurire mami okaga once okaga Saturday ndaramenya mari uragerera asa ona tariu ni ugwitwo hema yanko warutaga wira kundu arutaga wira Murang'a riu okaga every weekend okaga Friday hwaini Saturday kiroko hau he muti wari munene muno atwiraga ni na my brother na my aunt ucio twakuhaniri ucio last born agatwira tuthie tukarogote tuyaga kamuti tukarogota mahuti baya mamuti wa mukinduri muhuti uri warutaga mahua muno no kagwithia mahuti riu twarogota agatuhe mundu ciringi riu tukiraga tene tukarogota agatuhe mbeca nigetha mundu akahota guthie kugura mandathi then kiroko on Monday akiukira athiaga wira Monday tugokira tene tugatwarana nake nigetha tugurire mandathi muno tondu gutiari na irio actually such ati ni ukuria kiroko urie ranchawa urie hwaini asa na ningi nie hari undu ndamenyerete gukuraga ndio wiki gukura ngitwika so strong na ngitwika so independent de munini tondu ndirona mami riu na ndeko maundu macio mothe ona ndahurwo ni nguririkana hema yanko magitua bebe makigetha bebe anjitire no ni ndiguaga ambatire na mufebe muigwo akihura na mufebe ucio muigwo ni no kura ndorire ngithie gwetha mami riu ku akoragwo Makomboki no kwari kunene muno yani ukona mundu arakuhuraga kwira uguthie kwi mamu wanyu we na ngihoro bara nene muno muti ucio ugiatuka na muti wa bebe Simon ura wiruo wi muigu uguo riu ni ndamenyerete no ndiacokagia ndari o mwana mwihoreri na ndari mwathiki muno no mau mothe ndahuragwo guka tariho no gukoka anyitaga guoko tugathie broti kukambe riu akiaragia hau na thuri uguo ngaikaranga kahega ganyua gacai uguo to challenges tu no ndagikurire niguo ngigikura ngirikia class 8 niguo riu ngithie kurikiria class 8 niguo ndaingirire boarding school hau haitu o ku thukuru oyo yari na boarding ngigituika etagwatea prefect ndakirikirio wega primary na ndarikia hindi o niguo riu kuma hau ha primary niguo riu ndathire ku board na mami ngithie riu kuria koragwo kuria rutaga wira nigetha riu nyingire form 1 uguo riu kuma wi munini nginya haha wakinya class 8 mutiakoretwo mukibondera mamu wanyu asa tondu mami ni gukokaga tutiari na thina no umwe no mami ni akiruta wira ni ikarangaga goka weekend oka ringi agoka na mafuku agoka na nguo akagura tukuo twari twega muno bas tugithie na mbere tu riu kwanza ndikugwa sosori ndaririkana hindi mwe day Sunday school ndaririkana hema yanto hikite mucie na mayanto ucio ri ni ari sister yake riu baba wao father-in-law wako muthenyo makenjira thie ndimuteithie kuhura ng'ombe father-in-law wako auntie yakwa hikite auntie yakwa ri urio hikitio ni my uncle ri sister yake riu baba wao in-law ari o muthuri mukuru muraihu akinjira thie ndimuteithie kuhura ng'ombe na ngithie to ndari o mwathiki ndio rigana atia ndio kanini kindu miaka 8 hau uguo
ndathie niguo anjingirire na kumutitu agituria maru riu akinjira ukangwire kaundu aya mwe mutitu akinyita guoko and then akienda ta kuhumburia nguo ya no gutiri undu ahotire nie riu kiundu tu gikinyita nie gitu ndanyitite na hinya guoko gitunyukithia guoko ngiura gwisia ni undu wa kaundu kau ri ndainuka ri ngitengera muno ngithii ngikora guka ngira guka muthuri uria uhana ona nona ri ekwenda kunyita kia hinya na geto riu kwa mayanko ku ucio sister ya my aunt ucio riu my aunt tugithie ku na my aunt na my uncle ngihau no cio ngiurio ati tatwire uhoro cio uratwira riu nigo ndakimataririe ngimera no na hutia ni ndora uhoro cio wathirire hau no na mami nderirwo no nini ndakoragwo no undu wari wa mwanya wari thiini wakwa tondu ni ndorire nyumba-ini ya Ngai uguo ni ndoiguaga thamirie kinjira undu uyu ti mwega tigana na undu uyu ona ndi ku gacagaca-ini yo twanyitanaga gikurubu tugathi gutahira atumia aria kuru mai ndiokaire tu kanini uguo tutiari na mitugo iyo miuru despite ni kwari na challenges cia muikarire tondu dia tumaundu tungi na tungi tari wako ni maguta ndathia kwa mayantu cio ngamwira ahe maguta na tikuhe ngathie ngamwira kana ringi kamwe ndirenda ibuku akihe agithie kundutira mbeca cia ibuku ngathie ngaruta ngatua maguta ngoya maguta geke heini nigetha na Ngai atoto nini na ti ma Vaseline ni ma ng'ombe ya tondu kuhe wahoya riu tondu ni akihete muno ri mathira ri uguo riu ndiahotete gukorwo ndina muciari mami ndakoragwo hakuhi ati ningiamwiraga ndirenda kina na maya nimo ndiragerera ni ndakorire muno meneto ni akuwa tata acio ku mucii no heta tomwe riu ni undu wa kwaga wendo wa muciari ndathia gwake ngimurerera twana muno o ngithomaga ngimurera twana ngariaga gwake ya ngariaga gwake na riu ngagithii ngagikoma riu ni ndia kenjuge ndia ona ndia tiatinida ona kondo no ndathinikaga ri tiathinikaga muno tondu na hema yanko ngibado ni ndamuthambagiria iratu niendete muno gwikira slippers na niwe na nindamuroragira nguku ciake riu aheaga matumbi na akahe mbeca ndaigaga okiaga kiu giake riu hau ni icio nicio ndaguraga tuthogithi uguo kabura riu mami okite no reke njuge hau mami ni anyitiriire na njira nene niokaga na tukonana nake tukamumagaria uguo no nie gukura gwakwa ndakurire ku kugwa susu sawa tugicoke hari riu no arikia class 8 ya riu ndarikia class 8 join secondary school riu gikweheria mumu wanyu na riu gwiciria ni undu woguo ndareretwo mami atari hakuhiri ni ndahingaga ngathie guikara kwa guka gukonge brother ya susu onake wanyendete muno otaguko uyu no guko uyu wakwa ni akuire ni akuire uru wakwendete uyu baba wa mam ni ahurukire no ni anyendete muno na ni angitagira muno na riria rothe ndari hakuhi ndioragio ni mundu ni ndakingira secondary ngingira form 1 ngithomo wega no kuinuka ndekoraga ringi ni ndathi kwa my uncle kwa my grandfather ungi sister ya mam na tugaikara nake ari mwega muno ngiinuka riu sometimes riu ngiinuka riu ndakwiria gucoka thukuru ri ngathie kwi mami nona haha niho twabondire na mam haha secondary riu hau niho twambiririe kwara kunyitana ndahinga ngainuka gwake uguo haya ngigithoma no ni ndacokire ngithoma wega na ngirikia
form 4 okay na challenges kwaja tondu my auntie uyu munini uyu sister ya mami uyu ari munini ri ni ndaiguaga akihinyiriria muno okay tondu acokerire tukiingira form 1 nake no agirirwo ni gukorwo mbere kidogo okay na hindi yo ni nguririkana mami ni amuheaga mbeca athie akarehe thukuru handu arehe nuthu in fact arehaga ciake ciothe nie ngekora ni ndiraingatwo okay undu ucio ni wahinyagiriria muno na mayanti ucio ni athuire amenete muno niki ndiamenyaga niki giatumite anyarare uguo no ni endete my brother okay ndakwira kuma kiambiriria ri kaundu gaka ni ndonaga ni heka kaundu manitritaga gatari kega yani ni manyararite kaundu ukona dara tidanirira nawe muno okay riu mai gigithoma uguo twinake niguo ani nguririkana muthenya umwe okite mucii he ngira mami riu mami ndari kuo okaga riu acokire gukarita ngira mai anti we ukwa indo ciaku we winuke niguo uambe uthi kwanyu nduri na kwanyu we winuke kwanyu tondu nikia gwika riu ona tukiruga irio ri arenda okuria nyingira ni mucii ni gwitu nona riu ngimenya ndekuhinyiriria ndi munini na hinyiriria ndi munene ngimwira riu athi riu hau niho ambiriirie kuinukaga kwao riu gwa cucu kuria ndakuriire riu nie na nie ngitigwo twina my brother riu ndakirikia secondary owega na ngigithie de house kegwire hanini de house secondary ni tari ndirarikia ndikindu form 3 ri ndikindu form 3 ndambirie gwiciria tondu ndathi yakwa guka uria sister ya cucu ri kundu gwetagwo Kimandi tukiaragia hau na guka akanjira baba wanyu ari riu kuu ndari kwa guka riu ngiambiriria gwetha baba ucio kiambiriria kumwetha na ni nderirwo na ngemuona na ngithie na tukiambiriria kwaria nake in fact ni twaragia nake na nyendete muno no ucio ni kuria riu mami ahikite we nake riu nie ri nona ni ndaciarwo ndekora gwa cucu na riu nie ri nona ndaciaritwo ni baba mwanya riu baba uyu wonio ri ni uria wahikitie mamu wanyu wiho ndiho ni ndari baba wa brother yaku no riu nie ri ndioi tondu ndieritwo wecirie niwe baba wanyu riu nie ndecirire niwe dad ni ndanyita no ari ni baba wa my brother riu twaragia nake na ni aheaga tu pocket money uguo no ni agicokire akihuruka ni ahurukire in fact ona akihuruka muthenya ucio hindi ndahinga tondu ndathia kwa guka hindi akwa ndahinga rimwe ndathia kwa guka ndainuka ndathie muthenya umwe ndainuka ngikora hari akoragwo ngithie ngikora mutumia ari hau nduka-ini ngimuria nonete headman tondu akoragwo headman akinjira akiamba kunjikaria thi akingurira cai akinjira ni athikirwo tawa mweri muthiru utakumenya no ni ndio na ndierirwo no mami na cucu ni mathire na matiakwirire asa ni ndierirwo ni ndaiguireire hau ndierirwo ni mutumia ucio aya ni ngekerekia thukuru wega riu hau nona nitwambiriria kubond na mami ngigithie ni ndendete muno horo wa kuruga ni ndaturite ndiriririe horo wa kuruga muno ngikira mam no nyende gwika catering na ngigithie college ndathire college Thika ndambiririe Thika ngithie na ngika catering na computer ndio kuu Thika ri thukuru ikihingwo ikihingwo itarikitie tondu later on ndokire kurikiria utari na ni nderiheire na mbia ciakwa riu nui wa kurakura mundu nionaga tubesa twa kando riu hau ri tugitumwa attachment na ni ndatumirwo kundu gwitagwo Matu Daras Matu ino ya kiria ndathire kundu gwitagwo Matu Daras hotel
na kuu ngithii attachment ria mbere mundu athia mieri 3 na ngirikia niguo thukuru itanahingwo ri ngicoka niguo riu ngithii ria keri ndio ni njikarite biu ndathii ria keri kuma tu niguo ndacamanirie na mwanake riu uyu ukaya utuike baba wa ciana ciakwa ndi kuma tu ndare service although ni ndathire side ciothe ni ndathire miena yothe reception housekeeping na kitchen riu day service le ni ndacamanirie na mwanake agiukaga ikarathi riu twakunyanaga no guthie no ni ndathire kumwenderia ndathire kumwenderia tukiarangia hau akinjuria niki ndireka ikamba-ini ngimwira ihi ni ndi wira guku tondu na ndarikia attachment ku mundu ucio ri ni akenirio ni wira wakwa akiheo wira riu nie ngiheo wira ku riu tugicamania turi oku tukiarangia akindigiraga kandi ya hindi yo arutaga wira kundu kambuni fulani na iria ya iria riu tukimenyanira hau akihega kandi gake riu riria riothe ahitukagira hau ri agithie na kuu ri mwingi riu ni ahitukaga hau akanyua ki drinks riu agicoka agithie riu riu kuma hau ri muthenya umwe ri ni okire ni mwenyewe ndaheirwo ofu ngithie ngeinuka ngikinya Thika ngimuhura thimu ngimwira nie ndi Thika ndikonene muno ni kuinuka ndirainuka akinjira na nie ndiri okuu njeterera o Thika kinjira he ndagika 5 na ni agiukire tugithie tukiria lunch handu tukiarangia ngimwira ona ni kuinuka gwenda kuinuka akinjira ni twambe tuthie Nairobi uone kuria njikaraga nigetha ungigoka ri no mundu ni atukagirirwo na nima ngigithie aikaraga Kahawa West tugithie na in fact ona gutiri undu anjekire na ngikoma ukirara gwake ndararire gwake gutiri undu mwekire asa the following day ugikia tugithie kwao kwao riu mucii no Murang'a na akinyonia baba wao tukiingira kwao mucii tondu riu ni muingiririe na relationship asa riu no ndiriraingira biu riu twi best process ine ya kumenyana twi process ine ni athiaga Murang'a bengi muthenya ucio riu akiamba agithie riu tugicoka niguo twaingirire kwao kinyonia mami wao na baba wao niguo riu kuma hau tondu ndahetwo o weekend iyo ri ni ngicoka na matu riu ona ndunainuka asa ndinainuka ngicoka na matu niguo ngithie ngicontinue na wira ngiruta wira kuu niguo na ni ndaheirwo wira ni wahanire ta guthuka gukaga uria andu mambagia kurikurutwo makamba kweheherio ri nie ngicoka na Nairobi riu Nairobi woka kwao ni ndasavite tu pesa riu ndendaga thie njethe wira mukawa riu woka kuikaria Nairobi uguo riu ni nyumba wetha ndambite guka muthenya umwe ngetha nyumba kundu gwetagwo Zimmerman ngetha ka bed sitter riu kuu nikuo na ndari na indo riu kuria matu ndambiriirie hacwo tene uguo nie muturire wa kuikaria ni ndamenyerete riu ni ndamenyete kugura tu indo uguo tubesa turia ndonaga ni ndaririkana wega ona ndio kuu matu ndarutaga tubesa ni ndarutaga ndari muruti muno gicunje gia 10 na ndathia kanitha riu ni ndasavaga mbeca icio nicio ndathire ngikombora bed sitter nacio na ngikara 1 month itari wira no ni ndathiaga gwetha wira
one day nidathire mukawa wi Nairobi ngicamania na mwanake oku mukawa-ini akinjira ni mukawa Westland mwanake uri ko iru asa ungi warutaga wira mukawa-ini kundu ndathire kuria wira uria uthia ugakora colleague wikarite hau kuria madam ni wateithika ngimwira bado nditeithikite akinjira kinyandikira karatathi akinjira Westland kwina handu kwina mukawa urendekana andu na niko ndathire in fact kwandikwo Nairobi ndandikirwo mukawa wa Italian restaurant riku niko ndiathinikire muno na nona niko ihasurira no ndaikaikara ndainukaga ndio ndai na gathimu ngikiruta wira kwa muthungu ngiheo department ya housekeeping ni ndamaroraga na mayanti o uria ri ngimwita uria wa kuthuire uyu wa menete muno uyu tureretwo twi hamwe ngimwita ngimwandikithia wira ku twarutaga nake na ga cousin na kairitu ka mayanko bado ngigeta twarutaga wira hau twarutaga wira hamwe no mayanti uyu noka kuure bado onaga agiteganisha andu riu andu ukona ni mamena oguo riu me mwena wake andu muvutithie asa ni ndamwendete muno na ni ndioi kumena no ni ndoigaga kuringana uguo ndarerirwo na thina ri ni ndirakorete njugite ni ngenda one day gukorwo itekwenda gukorwo ndina nyumitwo thutha ni thina uyu na ngatwika mundu mwega thiini wa society riu riria ndonire kanya ni ndetire my aunt na ngita my cousin na tukiruta wira in fact my cousin atigire wira o uguo agitiga ucio riu nie riu nona riu ndirainuka Zimmerman nake mwanake araikara Kahawa West uguo no tuonanaga muthenya umwe ni okire mucii kunjerera Zimmerman akinjira handu haturihe tuikare uguo na turihe nyumba igiriri tuikaranie niona ndioi niona ndioi kihiko ati ni kuingira ndingira kihiko-ini ona ndire na idea atiriri tondu ni mugeire ndugo ya biu tugeire ndugo tondu ni ndathia gwake ni ndai na safi ndathia gwake ngamuhurira nguo na in fact reke ngwire ni ndehithite kanitha-ini yani ti kwihitha ni ndendete Ngai ndahonokire ndiroka na kanini to ni ndirikanaga ndi ku muthenya umwe ndakorire Serbia cigana kindu 30 kiria ona ndacihurite na nguo tondu ndiacionaga ngiciara niguo ndari na thina ngiuria nyambe njoe bisi kana nyumirie thie no ndacianikirie uguo ngimuhura thimu ngimwira hau woka ri ni he mbeca ndaigira na ndioyaga no he maciringi aigaga handu maingi muno riu ndathiaga ngoya ngataha maingi muno ringi ma 500 riu icio nicio ndathiaga nacio fare ona ndamenyaga no we ni acivaga hau maciringi maingi muno riu macio nimo ndathiaga ngaruma niguo ngathie namo ngahota gu survive riu ngikiruta wira riu nake kambuni andikitwo ri agitiga agitiga wira niguo riu agikara kahinda we atari wira ta mieri 3 uguo niguo afu ni uwe andu aya athomu matihotaga guthie gwetha wira riu ni ikare nyumba na ngatheti agerie kurora wira ngatheti-ini niguo ni ndirikanaga one day kambuni fulani akiona hau ngatheti-ini ni renda andu twanyitanire moko twari na gakari ga Suzuki uguo ona ni ndagamukombeire karoni ku wira-ini agathondekithie hindi iyo atari wira ni ona ndiahithaga mbia ciakwa ndacigagirira hau riu ni mwambie guikarania riu ni hikire no ndigite mwana asa muri karozi mama asa tuimitoire indo tugithie gutukania gwake Kahawa West riu tukiambiriria guikarania na riu
wĩra ũcio rĩ wĩra ũcio wa kuu onire kambuni ĩyo rĩ atanona rĩ onire ngathĩti-inĩ agĩthoma ngathĩti-inĩ nĩ ndirikanaga twanyitanire moko na ngĩmũhoera mũno na thiĩ nĩ onire wĩra na ngĩkena mũno na nĩ kambuni njega rĩu akĩambĩrĩria kũruta wĩra no apostirwo aruta ta mĩeri 3 rĩ agĩpostwo Mombasa rĩu niĩ gũkũ mũkawa rĩ gũkũ Italian restaurant rĩ ndarutire agĩthiĩ ona wĩra ũcio ambire agĩikara Nairobi ta mĩeri 3 agĩcoka agĩthiĩ Mombasa niĩ ngĩtigwo Nairobi gũkũ Kahawa West ndatigwo ndaikarire 1 month nigetha mũthũngũ ũyũ eke atĩa nigetha njĩre mũthũngũ nĩ ngũtiga wĩra in fact ndatigire wĩra ũguo itarĩ na gĩtũmi tondũ rĩu niendaga tũthiĩ Mombasa nake nona nigetha at least thiĩ njĩke ũndũ mũthũngũ ũcio nĩ ndirikanaga njĩtire gwake akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma nyende gũtiga wĩra akĩnjĩra kana nĩ mũcara nĩ ekũnyongerera niĩ nĩ ngũigua ona ndĩiguire ngĩmwĩra aca ndĩrenda gũtiga wĩra njige wĩra wakwa ngĩgĩtiga wĩra nĩguo rĩu ndagĩpakĩra indo no tũtiahingire nyũmba yarĩ o Kahawa West ngĩthiĩ Mombasa ndathiĩ Mombasa kũndũ gwetagwo Malindi Malindi nĩ kwao apostĩtwo na nĩ ndaceracerire mũno kũu tondũ kambuni ĩyo kũrĩa ndiraga nacio nĩ mĩkawa-inĩ ũguo ũguo na nĩ ndathiaga ũguo ngaima ngĩmenya Kilifi Watamu Gede Malindi Mpeketoni nginya Lamu no niĩ ndiethire wĩra wa mũkawa tondũ nĩ ndonire kũndũ kũu nĩ Mombasa gũtirĩ qualification ta Nairobi ũrona andũ maraingĩra rĩngĩ ta mũkawa ta 5-star hotel mena slippers maraingĩra ũguo gũthiĩ kwendia mathamaki makuĩte gũtirĩ maendeleo no nĩ kũndũ kwega mũno people are just down to earth no niĩ nĩ ndonire ndingĩhota kũruta wĩra wa mũkawa ngĩiga kabiacara rĩu ngĩona gũkũ andũ mekagĩra tũvesti na tũnyatha na tũthikati na tondũ no ndakĩmenyerete maica ma kwĩikaria na kwĩhacũrĩra rĩ ngĩra mũthuri ngĩmwĩra niĩ no nyende ahe mbeca nyambĩrĩrie biacara yakwa ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Majengo rĩu ndathiaga Gĩkomba ngagũra nguo icio Gĩkomba gũkũ ĩni ndoimaga Mombasa ngoka Gĩkomba ngagũra tũnyatha tũu airĩtu mendete gwĩkĩra na tũstokinĩ na tũskati ngacicanũra na kanyũi ngathiĩ rĩu ngaciendia ndagũraga gĩbaũ in fact tondũ nĩwona gũkũ ũrathiĩ ũgakora cigĩtwo handũ na gĩkũnia no gũtirĩ mũndũ niĩ idea ĩyo nĩ gũka yokire ndathiĩ ndarora ndona wĩra ũrĩa ingĩruta ũtarĩ na andũ aingĩ ndathiaga ngerwo fagia yote nĩ ta gũteo ciateagwo tondũ gũkũ ũrĩ Nairobi matiĩkagĩra ũguo no rĩu thaa ici nĩ ũkuona mũndũ no athiĩ na kĩnyatha kana gavest no Mombasa nĩ wonaga rĩu icio nĩcio mekagĩra in fact ndamĩgũraga kĩbaũ ndakinya Mombasa ndamĩendagia 900 agũragwo mũno ndũgwĩtonga mũno na tũnyatha tũimaga gĩbaũ rĩu ndokaga ngatũcanũra haha mũico-inĩ ndatuona ngatũcanũra na ngatinatinia ndatinatinia rĩu ndathiĩ kwendia ngamwĩra ĩno no ũrehire na ngiri ngũtinĩrie ngwenderie 900 ũguo nĩguo ndambĩrĩirie biacara ya mbere rĩu ĩgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano kũndũ twagũraga mboga gũgĩthũka mũno rĩu hau nĩho biacara yakwa yatuĩkire affected na kenjuge hĩndĩ ĩyo kũu andũ nĩ maregaga kũgũra nguo mathiaga makora makũria we ni mtu wa bara makaga gũkũgũrĩra hĩndĩ ya Kibaki
Okay. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna gĩtiribu ya kĩu. yes na no ngana kĩna. Nĩwe yo hĩndĩ ĩyo. Ũmenye andũ acio maingĩraga nduka magũpointĩte mambĩrĩrie magĩkũnegenagia. Rĩu magakwĩra ũikare kũu na nguo ciaku. Rĩu hau nĩho biacara hau nĩho biacara yathũkĩire. Na mũthuri nĩambĩrĩirie kũnjĩra rĩu rĩ ndarĩ na mwana. No ona tũgĩikarania nĩanjĩrire we ndarĩ social na andũ ao. Na nĩ ndamahũragĩra niĩ yikarĩtie. Nĩ ta marakarĩire kind of. Rĩu ndendaga story ciao mũno. Rĩu niĩ no nĩ he arĩa aceragĩra. He brother ũguo aceragĩra ona no oke nĩ maiguanĩte. Rĩu wĩra ndahinga rĩu hau ngĩgĩa nda kana ka mbere. O gacagaca-inĩ ĩyo o ũguo ngĩgĩa nda. Twĩ Mombatha. Ngĩgĩa nda. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nona thibitarĩ cia Malindi nĩ thibitarĩ fani tondũ nona rĩu mamenyerete gũthondeka thweri. Rĩu niĩ ndethire ndagĩtarĩ Bara metagwo Bara. Rĩu niĩ ndaimaga o Malindi ngathiĩ Mombasa clinic. Rĩu niĩ ndiendaga ũrĩa ndonaga andũ kũu rĩ niĩ ndiendaga kũgĩra mwana kũu. Ndendaga kũgĩra mwana kũu. Ona ndahoyaga Ngai niĩ ndiendaga kũgĩra mwana kũu. Ndendaga tũcoke Nairobi. Tondũ na mũthuri agĩthiĩ mĩcemanio rĩ niĩ nĩ ndamwĩrire tũtikeherie indo Nairobi. Nigetha wona athiĩ rĩ wona rĩrĩa arathiĩ mũcemanio rĩ agathiaga nyũmba handũ ha gũthiĩ gũkombora mĩkawa. Nyũmba ĩno no mũrarĩha. Na sometimes my brother nĩokaga. My brother nĩokaga kũndorera. Ũguo tũtiamĩherire tondũ no kuo twainũkaga. Nĩgwa kinyire handũ by the way niĩ ndarĩ mũhoi mũno. Ngĩtĩkia Ngai na nĩ ndahoyaga ngĩra Ngai atũhe njĩra. Hĩndĩ ĩyo ndanenehire. No ndaĩ kĩndũ mĩeri 6 ũguo rĩ 5 hau ũguo takinyĩte wega 6 months. Nĩ twainũkire tũgĩthiĩ mũciĩ. Nona rĩu nĩ tũikaranirie na ndirĩ ndĩrera mami na gũtirĩ mũndũ witũ ũĩ no my brother nĩ ndamwĩrĩte. My brother nĩ oĩ na nĩ oĩ mwanake ũyũ no ndiambĩte kwĩra mam. No nĩ twaimire tũgĩthiĩ kwanyu kana kwao gwitũ. Akĩoya brother ũmwe wake na mũtumia wake nake. Tũgĩũka tũgĩthiĩ tũgĩcerera mami. No gũcera twacerire. Magĩkĩmenyana na mami na magĩka atĩa tũgĩgĩcoka tũkĩinũka. No ndarĩa ndaceria. Ndakoretwo ndacĩirie yani kana ũrĩa ũguo rĩu nĩ kũinũka inũkire makĩmenyana. Na tũtinũkire gwa cũcũ twathire mokire rĩu kũrĩa mami aikaraga kũrĩa mami akomborete hakuhĩ na harĩa arutagĩra wĩra. Nĩguo rĩu tũgĩcoka Mombasa nĩguo acokire akĩheo transfer. Ndĩna nda nene tigĩtie 1 month. Akĩheo transfer tũgĩũka gũkũ Nairobi. Rĩu twacokire nyũmba ĩrĩa twacokire nyũmba ĩrĩa tũgĩikara kũu. No ngĩgĩa mwana. Nona rĩu ndĩna nda nĩgetha rĩu heo transfer nĩ ndathiĩte thibitarĩ fulani o kũu Mombasa ngĩrwo nĩ ngũthĩnjwo. Gĩtũmi kĩa nyende ndĩmũpush mũno ndĩmwĩre tũke Nairobi rĩ niĩ nĩ ndaiguaga ndĩ sawa thĩinĩ wakwa. Akĩnjĩra ngĩmwĩra no nyende tũthiĩ Nairobi. Ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wandorire akĩnjĩra ndĩrenda gũthĩnjwo na mwana nĩ mũkinyu na mwana nĩ aikarĩte ũru. Nasi ũrĩa wanjĩkaga kĩrĩa scan ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ uma kũu thĩiniĩ rĩ niĩ nĩ thiaga magũrũ gũkũ Mombatha ndithiaga na tukutuku niĩ nyumaga magũrũ. Mwana aikarĩte ũru atĩa?
Mwiritu ucio anjokerie kiuria akinjira ni witikitie Ngai ngimwira ii ni ndimwitikitie akinjira githio na mbere na mahoya na nie nona riu ndina maratathi ma scan na ni dabu ko derobu ndagitari njirire ni 150 akinjira deposit akinjira nguriha cash kana nguriha na kambuni ngimwira ndina kadi ya kambuni tondu muthuri ni marugamirirwo kadi ni ari na kadi ya family na nie ndiendaga ni ndaiguaga undu ukinjira ndi sawa twacoka Nairobi ri tugetha thibitari na ni tuonire thibitari ya ma sisters tuonire thibitari njega muno ndathie ku nderire ndagitari ndiri muthime tugithimo upia in fact ndagire mwana nomo na ni ndahoyaga muno ni ndendete Ngai muno ndagire mwana nomo wega ndahithire maratathi maria riu ngithimo kijuria haka maratathi ma clinic ndagitari niguo anjuririe ngimwira ndire nikio ndoka guku na ngiambire hau niho ndambiririe ndikarire 1 month ngiheo mwana na ngirera tukirera tuikaraga wega maisha mario mega tugathie gucera kwao ona ko ni December twathiaga gucera kwao tukainuka kaboi kana kau kario kanini no ni wonaga andu ao we mwenyewe ni wetengete na andu ao endaga guikara uguo na ka family gake wiki no ndo matiena thina nake asa andu ao in fact ona ni mendaga maingirane nake no we ni ekagira block we mwenyewe ni ekagira block riu ni ndona ndangienda kwaria noyo ri na ni noguo ndoka ndaikari noguo ndoka ndaikarire no ukona andu ao ni ona ndahuriro thimu ri ringi ngarenga ni ndirika muthenya umwe sister yake okite mucii kuona mwana na ngikena muno na ngimurugira ndamupakira irio ri riu ni ndi kitchen ni ndaiguaga akiaria akiuria kari ng'ombe irarugirwo tondu riu ni ndamupakira irio nyingi fiu riu mwana asa riu ucio sister yake sister yake ngirigwo ni ukaigua kamwario ngiambiriria kuyuria kari niki kingituma aigi uguo nona kaundu ta kau niguo twikarire ngigia kana kangi ngigia na ndege ya kana gakeri na hau niho maisha ndonire makwa mambiriria gucenjia kihiko-ini macenjirie kihiko-ini tondu hindi yo kana kau ge kanini kambuni yo yamwandikite ni kambuni nene na ni mathiaga micamanio muno na nie ndioi ati kambuni yo kuu andikitwo ni acokete hindi gitirifu kiu ni agite na ndugu na muiritu tondu mwana kana gaka magioka kuona gakeri hari na muthuri murata wake uru agioka kuona kana friend ni hari arata mokite kuona mwana aratake aria marutithanagia wira nake hokire muthuri riu rindi ni uhete mwana wake ndaheo mwana wake ri andu ni mokire na ngiheo mwana uyu wake ri ndathie thibitari okuria ndathire kengo ucokia thutha hanini oku niona riu ndaheo kana gakeri kuria ndathie thibitari ri no kuria ndaheirwo kana ka mbere ri no ku ndahereirwo gaka kangi no utuku ri hindi yo ni ndacoka riu ndari na nduka oku ngitigira my brother na ni ndari na karitu ka wira my brother karago within ngeigua ndarumo ni ruo muthuri ndari ku ndetire my brother ngimutigira mwana gaka kanene riu matitiganite hanene matitiganite na like less than a year nie ngithamba ngithie thibitari na ni utuku thaa kenda tondu kwari na andu kwari na ngari kiki uguo ndaimire Kahawa West
ngĩtwara na matatũ o nginya Ongata Rongai. Twathire wega tũkeragia na ndereba. Kĩnjũria madamu mwĩna ũ? Hĩndĩ ĩyo mũthuri rĩ njohi-inĩ. Nyambĩrĩirie njohi? Nyambĩrĩirie kũnyua. Okay. Ambĩrĩirie kũgarũrũka kahora kahora. Rĩu haha ha mwana wa kerĩ niho rĩu ndĩrenda gũgũtarĩria what happened. Ngĩĩta my brother, handũ ha my brother ndware thibitarĩ, ndamwĩrire aikare na mwana. Agĩtigwo na mwana, nako kairĩtu gĩkĩraga aikare nduka-inĩ, ndarĩ na nduka o kũu Kahawa West ya Beauty. Na kenjuge ndakinya taũni rĩ, harĩa ndereba agĩrĩirwo nĩ kũnjiga audio-inĩ, no andũ maima rĩ, andwarire akĩnjiga Afya Center, akĩnjĩra haha nĩ ũkũhota kuoya ngari? Ngĩmwĩra ĩ, hĩndĩ ĩyo ndirĩ handũ harandura. Aca, na nĩ ũtukũ? Nĩ ũtukũ. Rĩu nĩ gũtiragĩthererũka. Ngĩoya ngari cia Ongata Rongai ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndeyũmagĩrĩria mũno. Ndũrakĩona harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ndikũrikire ndagũtwara ndarĩ mũndũ mwĩyũmĩrĩria mũno, na ndiarirayaga na mũndũ, na nĩ ndeyĩtĩkĩtie mũno. Ngĩthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ ranyonire akĩnjĩra mwana ũyũ rĩ nĩ mũkinyu, akĩni admit. Ndakwĩra nda-admitirwo mũthuri ndoĩ na ndarahũra thimũ. Na wewe ndũramũhũrĩra? Ndahũra ndoyaga. Aca ndoire thimũ. No nĩtwarĩhĩte deposit. Ũguo ndathire na ngĩbukwo na ngĩkĩadmitwo. Okire the following day niĩ ngĩte mwana na nĩ niĩ ndetwara. Na akĩnjĩra nĩ aragia ũru, akanjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ twagũrĩte ngari tũkiuma Mombasa, yarĩ hau parking. Akanjĩra niĩ ndĩ mũndũ wa aina gani tondũ ndingĩhota gũtwara ngari. Nĩ ndoĩ hanini no ndiahotire gwĩtwara. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩheo mwana na agĩũka na akĩona mwana. Ũrĩa anjĩrire ndikareke andũ ao mamenye ndanandehe thibitarĩ, nĩ niĩ nderehe. Nona no arathiĩ o kahora kahora akĩgarũrũkaga, no niĩ tondũ nĩ ndendete kĩhiko mũno na ndiendaga akorwo he kĩndũ itendaga, na akorwo he kĩndũ ndahoyaga Ngai ndikana end up. Tondũ ndonaga mami ta mami, nĩ ndonaga mami agĩthumbũka mũno na niĩ na my brother. Nĩ athumbũkaga mũno, rĩu nĩ ndiendaga, nĩ ndang'ang'anaga mũno. Ũguo na ndona tũmaũndũ nĩ ndageragia gũkira. Na ngaga gũkuania. Na tũkĩinũka, twainũkire rĩu nĩ kũrera mwana, rĩu hau nĩho rĩu mwana okire kuonerwo. Mũirĩtu ũyũ hagĩũka mũthuri mũrata wake na mũirĩtu na irĩtu erĩ. Ndacokire kũmenya rĩta rĩu haha moka kuona mwana agĩũka mũthuri na irĩtu erĩ. Na irĩtu erĩ. Nĩ workmate yake? Ngĩrwo nĩo marutithanagia wĩra nake. Mũirĩtu ũmwe arĩ wa mũthuri ũyũ, girlfriend. Ũyũ ũngĩ arĩ wa my husband. No ndũĩ? Niĩ ndiamenyaga. Okay. Na nĩ moka nĩ mona mwana. Mũirĩtu ũcio tondũ ndamuonete thura rĩ, ũrĩa hana rĩ, ndacokire kuona gathimũ kangĩ o mbica o ĩyo ngĩririkana. Ũkĩona mbica yake thimũ-inĩ? Ngĩririkana nĩwe. Rĩu no hau moka mona mwana rĩ, mũirĩtu ũcio arutire ngiri, rĩu ngĩmĩigĩrĩra o hau, rĩu mũthuri agĩcoka akĩmĩoya. Matiaikarire, rĩu marĩa no gũthiĩ mathire, matiaikarire, in fact maninire kĩndũ ta 30 minutes. Magĩthiĩ. Nĩ ndorire mũthuri ngĩmũria kaĩ arata aku makoo mahana atĩa, niĩ ndaiguire ngoro-inĩ kĩũndũ funny. Ona ngĩigua ngĩmũria kaĩ acio nĩo arata aku, no ũhoro ũcio ngĩnina no kiuma ngoro-inĩ. Na wamũria ũguo nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ no kĩndũ ndatuĩkire concerned. Na ngĩthiĩ tondũ ona moka matiarĩ na mĩario mĩingĩ. Aca. Na ngĩrera twana twĩ kũu Kahawa West. Mwana nĩguo ambĩrĩirie kũikia kamũtwe tondũ tũikaraga ngoroba. Rĩu tũkĩambĩrĩria tũgĩetha nyũmba nene. Gũikia kamũtwe atĩa? Yani ũrĩa ciana ciageragia cikaraga baranda-inĩ ikahana ta iraikia kagũrũ.
ndanyita. Riu tugetha nyumba. Tugetha nyumba ya thi. Twendaga nyumba ya thi. Na iko tuimire Kahawa West, tugithie Kasarani. Tugikara kuu kwari nie na iguru twaikaraga andu eri. Nie ndari thi. Tondethaga nyumba ya thi na iguru. Riu ndirakiuma Kahawa West o muthenya ngainuka. Ngainuka Kasarani ti hanene. Na riu wira ndwagicika. My brother twara kindutira wira. No my brother ni anjitaga na kanjuria kai muthuri uyu kai utonaga maundu maria agwikaga. My brother ni arakaraga muno. To ni maundu mariko agwikaga? Ainuka ri twathamira guku Kasarani ri na ona ari kuu ri ni micamanio ya weekend. Agathi weekend Friday, agathi Friday, Saturday, Sunday, agoka Monday. Na nie ona kiruta wira ri. Nie toro ru nona ndikire o wira, ndikire na mbia ciakwa. Hau wira-ini hari ona mbeca. Nie ndirida uria mundu eraga mundu muikaraga thi end month mbeca tugwika no. Asa. Asa. No ni twari na mugunda. Twari na mugunda hau uguo hakuhe Kiamumbi. Na nda twahandite mbembe we. Twendaga gwaka hindi iyo. Riu nona ni twathie Kasarani. Hau riu niho maundu mambiriirie. Maundu mambiriirie. Undu wa mbere mami ni okaga. My mom ni okaga kunjerera. Ni okaga kunjerera na gwiciria ni ayukitie muthuri uyu muno. Kumuyukia. No mbere-ini riria muonire uguo ndamwaririe the first very day ndamwaririe muthenya wa mbere commit na mami uguo. Mama wanyu ndaririe muthuri? Aca muthuri amugeithirie mami agikira. Nona riu haha riu twathie Kasarani ri mami ni okaga kunjerera. Na ni ndari na muiritu wa wira. Na hau niho muthuri akunjira atiriri twendie wira uyu wi Kahawa West. Na niwe we wendirie. Muthuri. No heindo akuaga na ngari. Agakua ni ciari maguta. Ciari maguta kiria salon packs, indo cia kwendia masaruni ni maya manene ndendagia na wholesale. Na asikuana ngari agatwara ku? Astwaraga na kou kuria arutagira wira. Kwendia kana gwika atia? Kuria ahetwo area ya kurutira wira ri ni mwena ucio wa Comarox. No ndioi atwaragira muiritu uria wokite kunyonera mwana. Amuteithie kupush indo ici nigetha ciendio. Ndacokire kumenya rita. Riu aciikagira ni acigiraga ni athiaga nacio. Na ni riu ri my brother ni aranyenderia akikarathi akinjira tondu we wikite maundu ma mukawa ri ni ndenda kwendia wira uyu nigetha riu tuige mukawa nguigire mukawa na ngimira ni sawa na akiendia. Haya ngithie tauni ngithie gwetha mukawa nyumba tauni na ni ndonire na kiheceki na ngithie na ngiriha. Ni uwe kuria ndathire kuona nyumba ndetagio Goodwill ya 400. Ngithie ngikora muthuri wari hau endagia tukaseti. Ngimuria nyumba ino ni radio ni ina mwene akinjira aca. Riu akinyita guoko riu ngisave mbeca icio. In fact ni ndahotire kwiruta tauni itonetio ni mundu ngiruga nginya broker umenye munyaka wa kumenya kwihacurira tene ni ndamenyire kwirungaria tene muno. Na kumenya kwirutira wira na moko makwa. Tugithie tukiona nyumba tulicio 400 ukicioyo ukiigira. Asa broker nio manjitagia 400 nigetha nyone nyumba. Riu ndonirio ni mundu wari hau kando ndamuheire 15,000 only. Taoni. Kai acio no makiria atia? Tugithie kwa mundu cio ri niwe wanyitire guoko tugithie tugikora mwene. Tugikora mwene ndari na restaurant.
Ndukiga mukawa. Ngiga mukawa restaurant yari njega muno. Okay. Yetagwo The Jets. Okay. Ngiga ta ya riu ndathia kiroko. Mukawa ucio wari restaurant. Muthuru akagicoka kirehe airitu. Makoragwo na kuko Marox akijira yari marugaga mathondekaga juice. Mathondekaga juice njega muno hau. Na hwaini ri twamituite ka pub. No ni most of the time ni undu wa twana hwaini ni kuinuka ndainukaga. Ngainuka hwaini. Okay. Yeah. Na ihinda riu riothe ri ni riu ni acenjia. Ni ambetie gucenjia fiu. Ambetie gucenjia akambiriria guko na tumaundu akaga kuinuka akanyua ni anyuaga njohi. Ni anyua njohi muno. Riu ni ambiriria kunyua tondu ni nguririkana ona ndainuka. We okaga kindu thaa thita thaa inyanya. No ni ndiri ndamuria. In fact ndakomaga house sitting. Ndaigua ngari yaingira ngoima nja ngathie nigetha thi kuika atia ukamuhingurira nigetha thi kumuhingurira nego hindi twara no tunini nego in fact na twathiaga na kama my son kama my first born kario kanini gakenjera mamu acha nikusaidie tuvurute baba muri nigetha ingire akome hau giti-ini. Okay. Riu agagikoma ndi hau muthenya umwe ri ni ainukire ni ainukire utuku kindu thenya uguo na nuthu ainuka agitiga thimu hau na giuka agikoma akoma niguo ni ndaiguire thimu ikirira ngiciria ringi ni murata wake wona undu innocently ni ngioya thimu reke ngwire Saimo kihiko giakwa kiumire thimu. Okay. Kuoya thimu yo hau niho thina wambiriirie ngioya thimu no ndioyaga thimu tondu ihinda riu riengi riothe twikarite nake in fact ni ona ndiri ndahutia thimu. Okay. Na no nyende kwariria mundu wi haha na no nyende ni ndageragia muno na ndageretie muno kwaga kuoya thimu kugeria kwepukana na tumaundu ingiona tungituma tuhitanie ni ndamuhete gitio ta muthuri. Na no nyende kwariria mundu rathikiriria wi mutumia hau no na maundu ma thimu tigana namo no ta gutwiria riri no ta gutwiria kiria ngukwiriaga iria nginyamo iria nginya tugunyo no niwe ekoragwo na itumbĩ rĩrĩa rĩega na rĩrĩa healthy rĩngĩ guteithia na nyama njega agutire nyama igoro ta ya kiria ta ya nguku uguo no ngwire no na kumenya gukinyakinyiraga tu message tondu muthuri no akorwo riri ni akorwo na mundu kana ni wa biashara ni ahurirwo na kuri mundu ringi amusavete a friend sasa yani ke biashara nona wewe mutumia ugatiga kuhiuha kujaji nie ndia janjire nona na nie innocently doire thimu yo akihura ria mbere kijera nataka kuongea na mwenye simu agitinia akihura ria keri akijira patia mwenye hii simu ndu ni muiretu ni muiretu urahura nyanya na nuthu. Okay. Akihura ringi akihura ria gatatu akijira tiriri auski upatie mwenye hii simu na nie ngimuria tiriri na hakukwambia kona bibi kwa sababu unasema ni wrong number na unaendelea kupiga huoni hiyo bado unapiga ni ndio hiyo wrong number. Kijira hapana patia mwenye simu ni uria ndamwirire auski hauna haya kupiga simu saa 8:30 na tena unasema ni wrong number na tena pia unasema ati hiyo namba ni wrong number lakini bado unapiga. Ngimuria ndakwirite ena mundu ena mutumia na ciana riu thina wambirie hau riu. Okay. Akijira the following day ni atinirie thimu no ni ndoire namba iyo ngimiandika handu the ready actually ndambire kumisave thimu-ini yakwa the ready at night. Ugiririkana he kipindi twathoma he movie twawochaga movie yo yetagwo the ready of the rose. Okay. Wiro nayo ndamisavire the ready at night. Ngimisave thimu-ini na ndamiandikire handu
ino o uguo tu no ngoro ni kiungai kimungu tu nie ngemiandika the following day ngira muthuri he thimwe kuhuragwo haha akinjira ati iyo ni wrong number nona muiretu tu kwanjirira ni wrong number na doria muthuri akinjira ni wrong number ngwiciria mathaini ma thaa ithano ri agiuka tauni mukawa-ini akinjira riu we ni woire thimu ni urareceive thimu hwai na nie ndirenda gutwarwo borithi tondu ni urarumanire ndamwira ni uria ndirarumanire ni ndwarari ni borithi nyone uria uraigire ni arumwo tondu uraje ndakuria kiroko njiri ni wrong number no hau ni acenjirie na agicenjia biu no ndarumanite asa ni ndiarumanite ndamuririe huna haya ukipiga simu sana nene za usiku ugo nigo ndamuririe hakukwambia kona bibi na ndamuririe na njira yo horeri muno riu aigire ni arumwo na muthuri ngiona ni acenjia na njira nene kumbe amuigeire club muthuri igire mutumia cio club Comarox ni umuthe ona ngari cia Comarox ona ndiendaga gucirora tondu ndi hau mukawa-ini arataria ndandikithitie staff era ndandikithitie ri aruti a wira ni hari na mwanake omwe ni hari na mundu hari na iretu na hari na anake na hari na mundu umwe wanjirire atiriri nduirie hwaini ndainuka uria guthia na mbere tondu ndainuka ndarikia kwendia we okaga na mutumia ucio na muthuri ungi ndaiguaga ebuciri hau makanyua na maranyua mbeca cia wira na nona ni handu heru na hatire na indo ciothe na ni handu harekuria na mukawa wendaga ugaikara ugicokagia na nie nona riu ni undu wa guikara for a long time itari na itarutete wira wa mukawa ri nona riu ni haha ni guthoma na mistake na kina kugeria gucokaniriria maundu magithio uguo andu acio makinjira riu ri eka research na njiguaga ni Comarox riu ni ritwe marakwira makinjira njiguaga mabia ukuhe clue nio manjirire makinjira twiria handu hana na nie muthenya umwe ri ni ndathire kuri Comarox ndathire Comarox na ngikora muthuri ngikora muthuri na ngikora muthuri hau counter tondu ni ndacoreirwo na ngirwo ni kirabu kihanona ningimukora hau counter ndamukora hau counter akinjira akiamba anyona anjitiririe njohi iria anyuaga tiwe anjitiririe ni nie ndaoire gacohi kau ngigaita hari na sufa na hari na ya ngirathi tondu riri Simon onawe ri ndirathi kahora ngikaga research yakwa ngimukora hau mena muiretu kiria giatumire njite gacohi kau muiretu ucio ahiuhirie kanua akinjuria we ri niki ureka na gitumi kiathie Comarox reke ngwire wega ri ni hari na mbica ni tugukinya hau ni hari na mbica ciari cia hiki na ngihurira ni gukinya hau witu riu muthuri ni anjirite ni guka na mbica niho hau gatagati-ini hau niho hau ha thimu nuona nwanyita wega ninanyita haya nigetha thie Comarox ri ngie na courage ya guthie Comarox ri nona iretu ameha ni maranjira no riu ri ni gugutariria hau ho hiki ni hari na mbica twahuritwo cio hiki no ciahurirwo na ku Comarox nie ngihurira muthuri thimu ngimwira ni anjirite ni guka na mbica ngimuhurira ngimwira mbica ni nyumu ngikena muno akinjira ni ikuma ziakinya kindu thaa ithatu ri ngimuhurira handu hawe oe namba ya thimu riu ni twaiguana handu hoe thimu uyu muiritu niwe woire thimu wanyita niwe woire thimu riu nikio giatumire uthie naku nikio giatumire nyume o haha nditware Comarox ngeyonere na menye
na already nĩ wĩrĩtwo nĩ iretu no niĩ ndionaga tarĩ guo no nĩ ndendire kwĩ-confirmĩra niĩ mwenyewe akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ athiĩte nĩ aroka rĩu nĩ mũirĩtu wacokia ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo wahũra thimũ hĩndĩ ĩyo nĩguo thiĩ Comarox ĩyo ndahũra thimũ ya mũthuri-rĩ nĩ mũirĩtu woire akiuga gũtirĩ kũndũ athiĩte nĩ aroka akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ athiĩte nĩ aroka okay na tondũ nĩ ndarĩ na ruo rũnene mũno tondũ ndaikarire kĩndũ ta mĩeri 6 hau wĩra-inĩ mũthuri ahenagia athiĩ mũcemanio nĩ ndandĩkaga handũ gabuku ngamwĩra ndĩ hau mũkawa-inĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ na mbeca no na wrong number ĩrĩa nĩyo yanjĩkagĩrĩra mbeca ngandĩka rĩu ti atĩ nderwo mũthenya ũmwe ndathiĩ Comarox niĩ nĩ ndetereire like 6 months na bitterness meragia mata marũrũ ma kũhenio agoka akahenia no andũ a wĩra no maranjĩra ngona na namba ĩrĩa ũrĩ nayo ĩrĩa wrong number namba ĩyo ndĩ nayo kwanza ndamĩcĩvĩte thimũ the ready at night na nĩ nyandĩkaga handũ gabuku-inĩ atumia niĩ nĩ ndemenyeire atĩ mũthuri nĩ arahena tiga ũrĩa andũ meragwo niĩ ona aya mũkawa makĩnjĩra nĩ ndekire research yakwa niĩ mwenyewe yani ũkarekondaga maũndũ gabuku-inĩ ũguo okay rĩu rĩ nĩ wathiĩ Comarox na nĩ wathiĩ wamũitĩra gacohi rĩu nona nĩ ũtukũ nĩ ũtukũ hĩndĩ wathiĩ Comarox nĩ ũtukũ nĩ thaa 3 cio ũtukũ rĩu rĩrĩa mũirĩtu ũyũ ahũrire rĩrĩa ndahũrire thimũ ya mũthuri ũkĩo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ akĩnjĩra gũthi kũndũ arathiĩ gũthi kũndũ athiĩte nĩ aroka rĩu hĩndĩ nĩ ndaigui ngĩcamũka nĩ ũndũ wa kũiga maũndũ ndamaigĩtie ũguo ndirera mami tondũ the one thing ndingĩhũrĩra mami ndĩmwĩre nona tũtirĩ na ũguo gũkuhanĩrĩria ndirĩ na mũndũ wa hakuhĩ na closeness ĩyo nĩkĩ tũtihetanĩtie no nĩwona kuma harĩa kĩambĩrĩria niĩ ndiretwo ũguo yani ũguo ndĩ wiki itarĩ na mũndũ ingĩthiĩ kwĩra gathĩna gaka kana karĩa na ningĩ niĩ nĩ ndoĩ ndakĩrĩrĩria to mathĩna tau mũthuri nĩ ekũgarũrĩ rĩu ũrakĩrĩa na maũndũ maku ngirĩte na moguo hĩndĩ ĩno tũgũkũ Kasarani we niĩ nĩ ndagĩthire Comarox ũtukũ ndaiguire rĩu ũyũ nginya mbica nĩcio aranjarĩria ũguo ndathire ndiarĩ na mbeca ndathire handũ ha mũrata warĩ na mũkawa ngĩmwĩra ahe 1,000 tondũ mũkawa-inĩ mũtirendia nĩ tũrendia no na rĩu niĩ ndioyaga mbia mũthuri nĩwe waigaga mbeca mũthuri ũcio akĩhe 1,000 ngĩthiĩ ngĩoya taxi ngĩra andũ acio ndwarai Comarox makĩnjũria gwĩka atĩa ngĩmera niĩ ndwarai makĩnjũria nĩ tũgũcoka ngĩmera nĩ tũgũcoka no niĩ ndamenyaga tũtigũcoka tondũ mendaga manjĩtagia mbia nyingĩ makĩndwara Comarox rĩu niĩ ndaingĩra rĩ ndamakorire haha rĩu niĩ nĩũrona no ndĩreka research yakwa na harĩa nĩ okĩte kuona mwana na gathimũ-inĩ nĩ ndonete mbica ngĩconfirm face ĩno niĩ ndekaga research yakwa kahora nĩ ũramũmenya wega rĩu niĩ nĩ ndathiaga kahora mũno ngĩtuĩragia nĩgetha hote kũmũmenya hote kũmũmenya rĩ ndagĩaga na crew ngĩthiĩ hau ngĩita rĩu rĩrĩa ndamũkorire rĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ ngĩita gacohi kau karĩa anyuaga nako ngirathi nake akĩoya ĩrĩa arĩ nayo agĩkĩra cuba akĩngũtha nayo ndarĩ na kamũbuto na gacweta akĩnjitĩrĩria akĩhana ta kũngucũrũrũkia na nona rĩu nĩ kĩrabu-inĩ hau na nĩ ũtukũ na nĩ ũtukũ na kũihũrĩte athuri hau no ũyũ mũirĩtu rĩ akĩhiũha kũnjĩra karathi ũheo mũcuba niĩ ngĩmwĩra nama ndarĩ na njĩra ya ũhoreru mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndiathiaga haro aca ngĩmwĩra niĩ rĩ ndiũkĩte na haro no njũkĩte nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ na niĩ rĩ niĩ ndĩ na mbete we ũgekĩrwo we rĩ mbete yaku ĩkũ wagĩte we rĩu nĩguo mũthuri amĩrutanirie agĩte hau ahanaga ta drama akĩruta wallet agĩikia thĩ nĩ okũrogota ndĩrarogota na ngakena tondũ ndiarĩ na mbeca cia gũcoka agĩikia thimũ thĩ ngĩrogota rĩu nĩguo mũirĩtu ũcio amwĩrire hadi simu unampatia hadi simu rĩu ngĩoya ciothe ngĩhũra wa thutha ngĩhũgũra ũguo rĩ
muthuri uria wokite kunyonera mwana ri uria wokite na airĩtu acio ri ari kuu akinyona anyona nigwa njirire haya tariwe uraitiririo njohi ngimwira nini niguo mwiritu cio orire niki areka kirabu utuko akorwo ti mumaraya ngimwira nie ni ukunuma no umuthi ndarugamirira atumi na ndio niki gatumire njire mwiritu cio ciugo icio ndamwirire nie ni ukunuma umuthi ni undu wa muthuri uyu ndarugamirira ihiko igana rimwe cia atumia aria mararira maithori ni undu wa tawe woete muthuri wene na muthenya umwe wa mithenya no ukariha na ndagutigira Ngai uguo niguo ndamwirire ndina ruo ruingi muno ngwicira ni amuthiururite ni ukweli ucio no nginya konye githethire amuthiururite ndakora gutiari kuhoreru riu nie ndari soba na ni ndirahoya na ni ndirona maundu maya mothe no muthuri ndarona undu muru niguo kumbe muthenya ucio niguo ati mwiritu ucio abangite guthie kuracirio kwa wangana gukwanga gatundu angako ati muthenya riu uyu ukigwakia hedio nona ni muthenya riu muthenya riu gwatuka tondu ndathire utuku riu ati muthenya ri I think gwari kindu Saturday Friday hau Saturday okay ati muthenya ucio matindite makirumana nau muthuri uyu wakwa na mwiritu uyu ala gitumi ni giki ati muthenya ucio ri niguo mabangite guthie kuracia kwao ndia kwiro na kumuthiurura bangite guthie kumuracia we ni akuracirie asa na we no muciarire yo ni amuciarire asa ni ndugumari nona riu mari mathie kuracia no muthenya ucio na niwega reke ngwire Simon niwega kwihokaga Ngai niguo mahinda mari mothe tondu muthani aigaga niwe utheri wa thi na tiganithio tutaikaraga kuringana na maandiko nie in fact ni ndarotaga na ngona maundu macio na nona riu gatigarite hanini ta coincidence ni ta maundu mokaga magaforo no ni undu uria ndina ma stress ri ndirahota gubuatirira wega kihonoko-ini ndirahoya umuthi nona uguo okay riu nona muthenya ucio niguo ati ari athie amuraciri no ndathire no ati muthenya ucio matindite makirumana okay makienda hau kunyua okay nona na ni ringi happen guka o utuku ucio na drama ciakwa no anyita nikio ni ndokire ni muthuri urakwira okay na ratangi hau tondu ni manjaririe muno makinjira ikara thi haha wambe hoyo kirio kuria ukunyua no rie ngima ni ndi muhunu we makinjira ni ukuria niguo ria no gie na thayo wa mbere wambe ugie na thayo manjaririe muno ni maringi ndari o umwe makinjariria muno riu o gacagacaini ni ho ndamenyire atiriri makinjira kumbe na mwiritu uyu akiugaga ndi muwaine ala ati ona ni umui nona tondu gitirifu kiu ri nigetha kiundu kiu gioke kuhanika uguo ri ati kana kaboi gaka ri ni makamenyaga gaka kambere kana gaku ini uguo riria muthuri agakuaga ri ni mokaga ku ala mathia kwa mwiritu uyu to he ndi agakuaga nie ndatigagwo na gaka karonga gaka kanini nake agathi na gaka kanene over the weekends gwiciria riu ri niguo ni athuri acio maranjira makinjira ona mwana tukimui no igaga nginya ciana ciaku ni aciui kumbe okite gucorora hindi iria okite kuona mwana okay no anyita hakihana ta hakugia na drama no o moya manyitanire makiuma baini riu muthuri na mwiritu ucio atigire ikia laptop na ku ba mana akimioya nona riu yakiuma makiuma na mwiritu ucio getigwo hau athuri acio makenjira ikarathi na actually athuri acio maigire matikundiga bara meko organize muthuri umwe niwe wanyinukirie akinjira egutigira ni ndainuka ni ndainuka riu niyo maheire maundu manjireire maundu macio mothe hau makinjira o muthi ri ithu urona haha ri tuma tuguthiete kuracia
tuma tuthie turaci no guoka kiundu tutina riu matinda thogothogo makirumana haha muthenya uguo niguo nderirwo uguo thuria yao na magithi kuracia mareciria we ni mwaine na muiritu uyu ni undu mwangiriite riu muiritu wa framete undu ati nie ni tuwaine na ni oi mwana na mugetekanira ati ona ni tuwaine ni twaragia ati ona nie ndire na thina riu uguo niguo thuria manjirire okay nao nie ndire ndaria nake otiga hindi yo ya thimu ndi ndamuona face to face tukaraniria although ni ndamuonete riu ni gucoka hau ho hiki ngugucokia hau thutha riu ndamuonire rita no hindi yo ndiamuonete nona riu nona kiundu kiu ni kia happen riu athuri ni makwena ni makuinukio ni ndinukio na nona kiundu kiu ni kia happen riu ni kidrama utuku ri riu ni ndagicoka ndainuka na thimu na wallet na ring na ni amirutete o ringi maito hakuhi matatu no ni nderite Ngai riria akamiruta ri tondu ring tio kihiko ri ring ni sign ya kuga muthuri ni ahikanitie no amirute angikorwo ndendete mutumia ucio no amirute agithie maundu-ini make angikorwo ndendete mutumia ucio na angikorwo ndahete mutumia ucio gitio na nikio giatumite amirute akimikania thi tondu ngwiciria ni anogete ndamunogetie na twana twiri wira ndukire o haria riu thigithigi ni yambia nona nie ni ndainukio the following day ni agoka riu ngiona haha kihiko ni kiambia guthigitha ni agoka utuku ucio ndokire ona the following day ndeguka ndingioya maguru ngithie gwa sister yake ngithie gwa sister yake ndari ku ndameraga kihiko kina thina mageria kwaria na brother yake na makiningiriria muno utuku ucio ngome ngimera ni ndigukoma riu thutha wa kumana kuria drama iria riu ni the following day ugithie gwa sister undu ni uradia fiu tondu nona riu aturaga henagia tumaundu kanjire musamanio twa weekend nona riu tupairite twi ngoro-ini na ni ndire mundu ndirera ngirite o uguo no ni ndahoyaga muno the following day ri ngithie gwa sister yake telefoni kiu ngithie makinjira ndare ngimera ndigukoma makinyumagaria ngiumagario ni kairetu gake ndaingira nyumba ri muiritu ni kwa wira ni kumaka makire akimaka akinjira karibu andeheire tumai tuhiu nyue na ngirathi nie ngiikara thi gutiari na thitima thitima igicoka igiuka ni nyumba iria waingira ri utigite safi murango we winja ndungihingura no weheretie safi uyu winja no aingire roko yo hatiari na safi ngigwa murango no wahingurwo ngigwa ikira aya ni muthuri muthuri ake ari na muiritu ucio riu hindio niguo ndoni kana ke nyumba niguo ndamuonire riu niguo ndamuonire face yake kimwira ikira riu kimwira ingire athie kioro riu ndanyonete ndari kona-ini ya giti uru guke blackout ikihera gukigea na thitima pa riu akimwiria tissue iha matinyonete riu agithi kioya tissue akimwiria tondu arecire gwa sister yake ona toni ahuragira muiritu wa wira thimu muiritu ni acokire kunjira rita ni ahuragira muiritu wa wira akamuria kana ni njokete akamwira bado riu ha ndokire ngiingira ri muiritu ni aremirwo ni kuhura thimu amwire ndiukite amwire no akinya amwire ndi muci amwire ndi muci ni ndakinya riu muiritu ikarire agiikara na kimako ngiona ni amaka akindehera tumai riu ni ndari o hau niguo ndeciririe ni ngukira njoe ngari ngiona Sadiko matiga guku nyumba tondu urengora ondonire mokaga gukoma ni ndathire bedroom ngioya safi ya bedroom na ni ndirahara ihinda riri riothe na nona ndirahara asa tondu ndireretwo na bara asa na ndio yatiriri ni kiundu kiroka gikunukite ndio kana ni matawa maya ni matawa maya kagate ni warning
no niĩ ndionaga rĩu rũra mũirĩtu wa wĩra hau nĩguo ndokire ngĩruta cabi ya nyũmba ya bedroom ngĩikia mũhuko ngiuga rĩ andũ maingĩre bedroom rĩ reke mathiĩ o ũguo moka magĩconoka nĩ mamenya wĩkuo nĩguo ndokĩrire rĩu haha arĩ na gakorido ngĩũkĩra ngĩoya cabi matikĩrĩ hau korido-inĩ o hau hakuhĩ na bedroom rĩu nĩguo mũthuri anjĩrire kompe wona akĩnjĩ kũu ndarĩ mũthaka in fact o ũguo araiga gũthiũrũrwo tondũ nona maũndũ mamwe andũ mekaga rĩ makoragwo mekĩrĩa ona ndangĩkuhanĩrĩrio nani I am beautiful rĩu rĩ ngĩrorwo ona kompe ni kompe na niĩ ngirĩte ki makiuma magĩthi nĩguo mũirĩtu athikio rĩ makiuma magĩthi na niĩ rĩ ũhoro ũcio ũrandĩa nĩguo rĩu ndĩraigua hena ũndũ ũrangia na ndirĩ mũndũ ndĩrera ngirĩte ki ndĩraturwo nginya nĩ alphas niĩ ngĩikara o hau rĩu nĩ gwakĩa rĩngĩ rĩu niĩ nĩ ndarĩ na tũbeca ndecithĩire rĩu haha ngĩambĩrĩria gwĩciria nĩ ngwĩka atĩa ngĩambĩrĩria gwĩciria nĩ ngũthama nĩ ngwehera tondũ nona rĩu gĩtiribũ gĩkĩ kĩahanĩka gĩa kĩrabu kĩamba ũguo gĩoka kĩhanĩkĩte ambĩrĩirie gũtuĩka more violent oka akaruta bunjo for no reason niĩ kwanza nĩ ndirikanaga ndoete neti ĩno ya mosquito net ngamĩiga city ngamĩthondeka hau city nĩgĩthoka ngamũhingũrĩra gĩti tondũ okaga niĩ ndiũ nĩ njohi ya mũinagania akoragwo anyuĩte okaga kinya hau parking agakoma rĩu niĩ rĩ nĩ ndetigagĩra ũndũ wothe ndũkae kũmũhanĩka tondũ nĩwona niĩ ndĩ mũtumia wake na no niĩ ingĩũrio na nĩwona ndoo matirabond nĩ akĩrĩte rũthingo rĩu niĩ haha ndĩ na stress nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndahũrĩire brother yake magĩũka moka magĩcira tũkĩaria no brother ĩno yake rĩ ona ndarĩ na uzito ũcio atĩ nĩ arona kĩhiko gĩkĩ rĩ ndarĩ hau a solve problem aca aririe o tu ĩno ya Sharo mũiguane kĩkĩ na magĩthiĩ no niĩ bado kĩronda kĩrĩ oho na no ti kwega kenjuge niĩ nĩ twatigwo rĩ nĩ ũrona we no gwĩthambaga agathiĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndĩ kũu ka maicani gaka kanene bado no karĩ o kanini rĩu tondũ nĩ kamenyerete baba wao roka agethamba agathiĩ agĩthiĩ wĩra na weekend yakinya rĩ shwa agacoka ũmande rĩu mũthenya ũmwe ngĩra kamaicani gakĩnjũria na babako ngĩmwĩra hapana alitoroka nĩ ndagire ũndũ ingĩmwĩra nĩguo onire thamba akiuma kamaicani gakĩmũria baba unatoroka tena ndathire weekend ndathire mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga o tũrĩ o kũu Kasarani nyũmba ĩyo nĩ twagianĩra tũrĩ o kũu akĩhũra thimũ Saturday ĩmwe kĩroko aikarĩire hau gĩtĩ akĩhũra thimũ akĩhũrĩra rĩu ndiũka nĩ mũirĩtu ũcio akĩmũria na mko wangapi tunaenda tukiwa ngapi nigetha rĩu niĩ ahũraga thimũ indirect nigetha amenye weekend ĩno ndagũtũtwara handũ nona tondũ sometimes nĩ atũtwaraga out ndegũtũtwara handũ rĩu nigetha ndĩihũrĩrie na nĩ ndĩraigua ũru tondũ twanyitanie na mũthuri ũyũ atarĩ na ũguo rĩu tũnyitanĩte no nĩ twĩna kea twĩna gakari na ndakenaga mũno ngehoya Ngai mũno ũrĩa tũngĩka atĩa ũrĩa tũngĩaka nona na ogĩtiribũ kĩu nĩ ndirikanaga rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũkwĩra agĩũkĩra Saturday rĩu ahũra thimũ ĩyo niĩ nĩ ndaiguire rĩu ũyũ mũthuri nĩ too much na nĩ arahũthĩra ũru na nĩ arangua ũru tondũ ndarĩ na time ya ciana ndarĩ na time na niĩ ihinda rĩu rĩothe nĩ niĩ bondete na ciana actually we nĩ gũka hwainĩ we aimagara nĩ gũka hwainĩ rĩu ngĩingĩra ngari ngĩmwĩra ndĩrenda ũtanathiĩ rĩ ngwendaga tũthiĩ harĩa supermarket ũngũrĩre tũindo tũgĩthiĩ
no ni ndamenyaga ti ndo ndirenda ndakinya hau ri ngimwira ni ri umuthi ndikuma ona ndire na ihenya ndiroima ngari ino ku acio ukwendaga gutwara ri kayo tangitikira utigane na indo iria tuthukumite nawe isi haha wambiriria wambaniririe hau wi onawe uthie ucio uragwita ri aragwita tondu wina gakari at least ni arona we wira ko tangitikira nawe mwambaniririe hau mutwarane we utigane na indo ciakwa na ni ndiri na thina nawe aiko ni rona ni ndikoiganite ri kana ni ndiragukenia ri ni undigio uguo na ciana uthie ri mwambiririe hau mwambaniririe hau akiaria uru muno miario miruru yani ya inegene tugicokaniria hau ni niguo anjirire ona kwa jereke nguinukie akihura ngari mwaki no na ciana ci nyumba na muiretu na ni Saturday kiroko na ni riu tugithie Thika Road reke ngwire ni ndakinyete mwico Saimo tondu ndahingurire murango ngari highway ni ndendaga gukua biu ndimutige ngihingura murango ngari igithie ngimwira reke ngwire na tikirumi ici ciana handu ha maundu maya ragereria na matharao maya matumia uguo handu ha maundu maya mekike ni ndirenda ngweherere na thayo no mwiri wakwa uka make sure ni wakinya gwitu nacio ciana ici ugacitwarira mami itikana rero ni mutumia ungi ndukana rekeirerwo ni mutumia ungi na ngihingura murango ni na ngari igithiaga na ya speed Thika Road Eru ekirire ngari hazard agicokia ngari kando akimeiga kando na nu nigethe ikirugama kije riu niguo nire ndi serious tutiathire athire gietha handu hena U-turn tugicoka muci no ni riu ni maundu maya mara ndrakira ndi mundu ndirera ni ndituheirwo ndaigwa ndi overwhelmed na ndingira mami ndingira andu ao nona tondu ni ndonire brother yake nioka haya tugicoka mucie ni ndahurire brother yake umwe ngimuhurira ngimwira kihiko giakwa ri no kireka atia kihiko giakwa kina thina akinjuria niki riu muthuri ri ena muiretu ungi akinjira oguo tu we ri ona weka atia ona we umira bara uyo ni brother yake anjira uguo niguo ngiona riu haha ndingiteithika ngihurira sister yake endirikanaga ngihurira sister yake thimu ngimwira riu ni ri kihiko giakwa ni guthira kirathira nona na ndoi acio nio makundeithia andu nio matunyitithanirio hiki nio matunyitithanirio hiki majirire ona mate andeithirie asa riu ndahurira thimu ndori ndionire uteithio ndiona riu ndi wiki haha ndi wiki na riu nona mami no aroka bado my mom no aroka guku na ni aramenya guku turi guku Kasarani ni aramenya kihiko kihana asa nie ndire ndahota kumwira asa no ni araikara haria thi magatheka maragia wega muno na muthuri kwaria ndeto iriku general talks magatheka no nie ndathi hagu ikara thi yani wanakuwa normal ati maratheka utariho ringi ndina kuu ngiruga na nie ona ndire na ru ekenjuge mami ni ayukitie muthuri uyu muno na njira nene na akamwenda muno riu ni ndonaga no nie kairetu na ha no nyende kwira muthikiriria urathikiriria wewe mutumia hau especially a single woman ungena mwana waku wa muiretu ndarakwira wendo no nginya ti murata waku na ti murata waku wa mbere na ndarakwira maundu mathiri wambe umenye hena gathina tondu nona riu ni ndakiraga namo ndoraga mami wanyu asa ndieraga mami niki riu ngumwira atia na ni ndirona gioka muci asa nona riu gitirifu giki mami ni ahanite taramena tata na bitterness frani nani ndi kihiko-ini gitumi ni giki turi o kuu ri riu nona riu maundu macio ma kirabu ni mathire uguo hari undu wahanikire turi o kuu Kasarani
muthuri uyu ri uyu wakwa ri uyu wari wakwa ri akiona connection ya guthie nanja bururi wa nanja Australia na ngoma ni muru tondu nikagirira na akeheria kioneki kia mundu na ngemu support muno igana kwa igana hindi o twana no tunini arafu tumanite thutha atia tuboi twiri akinjira ni arenda guthie na anine kindu ta mieri 6 acoke ajite tuthie riu tuceto na ciana kuu na ngimwira ni wega muno na akiambiriria process na agithie Westlands kundu arutite almost more than 200,000 ni process tondu ni ambiririe fiu na no arathie na guku kaya kirafu na guku Comarox meneno ya Comarox no arathie na ku agikinya handu agiteaniria kioneki kiu uhoro ucio ugithira neke nie ndiamenyire niki giathire na mbere no twi process iniri gugituika ni arendekana marriage certificate nigetha athie as a married man nigetha ithuĩ tuguka gwitũ ri nikugakorwo gutigako kwina haso gwakorwo kwĩizia uguo niguo erirwo kuria wabici na ni undu urendekana wa naihenya nona na nona riu tondu mami ni ikaraga agiukaga mami ni anegenaga muno ni undu wa kihiko giki tondu ni kia murakaririe nona ni riu ni ndagia ciana ndire muracirie nona ni undu muritu mami akimena tukimenana na mami hau tukiamba tukimenana fiu ni undu wa tondu nona riu ndire ndainukia muthuri nona na kumunukia niki we nona ona nie ngiendaga muthuri niwe wiguaga ni akinya riu ni akinya handu heho ni atuika muthuri ni arikira ciana ni ciambiriria guka amenye inuke nego nona tondu niwe wanjethire nona riu undu ucio ndwakinyanire apana no mami ni ari na marakara na nie na gwiciria ni ateire trust na nie ni undu wa nona riu ndatiganirie kwanja wira uria ndarutaga kwa muthungu na matharau ni ndathie ni ndambiria kuhikanua mathina ni maya nona na nona riu mukawa bado hena mukawa no ndukariganirwo no ndwaikarire for long to ni wacokire ukiendio muthuri uyu no we wendirie tugukinya hau nukunjira ni tugukinya hau riu ri twi haha ha ohiki niguo ha gwitio marriage certificate ngona riu tutira mami he miario aririe miruru muno akirakara na akirakara kiuga ona muthuri ucio ndangenda kumuona nona ni mwenyewe na no nyende muthikiriria urathikiriria haha hau he handu itaranyita tondu hariri wanjira mamu wanyu ni amuyukitie na he handu rauga nie mami ari na thina nani no mami wega mararia wega muno na muthuri ona riria okite gucera in fact twamumagaragia nginya kwake muci eni tondu ikara nginya Murang'a eni muthuri ndari na thina nona ni twamumagaragia no mami ni ari na maruru tondu ni anjuragia watiga wira atia riu niona ni atuikire so disappointed ni riu ndaingira into marriage na ndagia ciana na akaona tare single mathorairwo na ni no nyende kwariria muthikiriria uranyona haha urathikiriria tondu tigukena ingikena umuthi tondu maria gereire njukite haha kuiturura nigetha hangikorwo he mundu ugereire gacira kau muciari waku ona single mother ndukana mutharau niguo kana umurore ogwo wone ndange guteithia ona atari muthomu no akwire kiugo gikurugamirire miaka 70 iguka iria Ngai agukuhe guku thi riu nie iyo niyo mistake iria ndekire nene muno nda supportire muthuri ukirugama mwena wa muthuri ngirugama mwena wa muthuri handugame mwena wa mami haya riu no akigua muthuri ni arendekana marriage certificate nigetha hote guthia Australia niguo na haha ri ni mami tutiraerewana tondu mami ni anegenaga muno na akanegenera nari na maruru ndonaga to maumuthi ni makumo haria ha guciarwo
Okay. Nuona riu haha ni ndakwira ni ikirie miario akiuga na muthuri ucio ndangenda kumuona riu ni tuke haha ngiona riu option ingi nona gutiri mundu aheaga advice nie ndakira uguo ri na ni ndirenda muthuri uyu ateithike ndagwire mwena nigetha thie ngigwa mwena wa muthuri ya ngiuga muthenya umwe mami ni akona ai none reason none kiria gatumaga ndugame na muthuri agithie tondu onake no angi agiteithikire hau niko niire giciria ngithie ngetha uhiki ndukiendaga both parents nona nie ngiona ngithie ngetha mutumia murata wa mami niguo nie ndakurire ndimui niwe waturugamiririre uhiki tugithie nginya gwake niwe waturugamiririre uhiki ta muciari okay nona na andu aya na nona riu ni twainukite na brother yake umwe ni oi mami anyita ni kwenda unyite hau wega brother ya muthuri ucio wahikitie nu nona riu ni oi mami na mutumia wake no haha ri da introduce a friend wa mami ndoiga niwe mami na muthuri wake na muthuri ni wamwira gitumi muthuri ndamwira gitumi muthuri ni aramenya no arega muthi mwarie na mama wanyu niki nie ona ndapingire we ndanjirire innocently riu muthuri esawa hau ake 100% to no afterward ni acokire kungaruruka na akiaria miario miuru riu uguo ndamu protectire ngirugama na mwena wake nona ngithie gwetha murata wa mami okay ndamwetha ri ngimwira twina uhiki na aturugamirire tutiekaga uhiki wa uhiki twekaga uhiki nigetha muthuri ahote tugie na marriage certificate muthuri ahote ni ngwenda unyite hau wega haya Simon ona haha ndakwira brother yake ni okite mucii gucera twathiite kuona my mom uguo ni amenyaga mamu wanyu wega brother yake na mutumia wake okay nona riu haha naho ri ni undu woguo tutaraiguana na mami ri ni ndathie gwetha murata wa mami na matire na thina matire na thina okay ona matinoria niki mamu wanyu atariho tondu ni gitirifu kiu kana already no amerite asa gitirifu kiu ri twaga kuiguana na mami ndona ni arangirira ri riu ndahuragira mutumia ucio uriko ucio murata wa mami riu nona nginya ihinda ria guthie ni ndamwaririe gutiari na thina kijewe ndari na thina riu brother ya muthuri na kitondu uhiki ukiinvolvete family ri o matioririe niki mamu wanyu atanakorwo uhiki-ini asa nona riu brother uyu ni amenyete my real mom na ndanoria ndoririe kiurio niho ndiroria asa ndoririe kiurio makirire ki asa ona riu ni ndarehe mutumia uyu na akindugamirira uhiki no undu uria funny uhiki ucio wari wa Friday uhiki ucio wari wa Friday na ngirwo arugamiriri ona kenjuge hatiari yari taka occasion tondu inyo no certificate murenda tondu ithu turenda certificate no wari kanitha-ini na brother yake ri niwe watunyitithanirie tondu niwe wari kanitha-ini kuu niwe watungataga kuu agitunyitithania na agiturugamirira ona niwe watuheire kiria ngari ciake twatumirire ciake na uguo yari family njega generally no riu nona brother yake ni mari ngwisia no ma communicate na ni monete ni moi hena mami liro na nona riu gitindani no ko hinya makiritwo ni muthuri uria kuhanda ndungimenya na ni ngwirire muthuri kuma tene ni ekirite block hari andu ao ndaragia nao muno uguo na riria athiri akimera shortly ndirenda guthie murimo na ndirenda ona nona ni mahiuhire kumuteithia tondu nona riu mundu taragia muno okenondu nao makoro hi no ko matingienda gukinyira maundu mangi muno no koro how ni understandable riu uhiki wari wa Friday tugigika uhiki riu mamu wanyu ndoi mami ndamenyaga
Okay. Aca. Na nĩ mahĩtani ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtanĩtie na mũtumia ũyũ mũrata. Oh. Rĩu tũhĩtanĩtie na mami na tũhĩtanĩtie na mũtumia ũyũ. Na gĩtũmi kĩanjĩte mũtumia ũyũ. We kana mami wanyu? Ona mami no mahĩtanĩtie. Na we no mũhĩtanĩtie na mũtumia ũyũ? Aca. Mami nĩ mahĩtanĩtie na mũtumia ũyũ. Na we mũkahĩtania? Na niĩ tũkahĩtania na mami. Okay. Nona rĩu ĩgĩkorwo he raithi na ndirĩ mũndũ ũngĩ ngĩathire kũrora. Na niĩ nona nĩ ndakũhe mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndareretwo. Ndũngĩthiĩ kwĩ mũndũ gũtirĩ andũ mangĩ gũ support. Nĩguo. Ya. Tondũ akorwo nĩ ama yanko rĩ mena maũndũ mao. Na rĩu nona niĩ nĩ ndoka haha ndĩna maũndũ makwa. Rĩu ngĩona ũndũ ũrĩa raithi ndakwĩra ndagũire mwena wa mũthuri. Na ndendaga mũthuri ateithĩke. Ngĩĩkĩra ngĩriski mũtũrĩre wakwa. Na haha nĩho gĩcũngĩrĩro kĩa kũmenana na mami kũnyarara mũno mũno tondũ nĩ twaikarire ihinda inene. Tũtarĩ tũrahota kũerewana. Agĩkũnyarara biũ mũno tondũ na mũciari ona korwo no ũngĩ-rĩ no angĩekire ũguo. Nĩma tondũ nake nĩona actually tarĩu ũgwĩka ũhiki ũtamwĩrĩte-rĩ, ona hau arĩ ona thĩna ona korwo nowe no wĩigue ũru mwana waku angĩka ũguo. Mũno no mami ona ndanjethire kana gũka gũtuĩka concerned gũka kũnjũria ũhiki wekĩka nĩkĩ. Tondũ nĩacokire akĩmenya. Ndanjethire. Ngĩra mũthuri tutikwamba gũthiĩ kwĩ mami no nena marakara twambe tũhingie maya mahiũ maku ma gũthiĩ tondũ nĩma nĩ angĩathire haraka. Ũhiki ũgĩkĩka warĩ wa Friday na tũgĩthiĩ honeymoon. Twathiĩ honeymoon mũthuri akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu ũrĩa rĩu ngwĩrire ũrĩ wokĩte ũrĩa marĩndwo nake ũrĩa wokĩte mwĩ honeymoon. Ti twĩ honeymoon tũgĩthiĩ kũrĩa twambũkĩte mũkawa warĩ o hau hakuhĩ na gwitũ estate-inĩ harĩ na mũkawa mwega. Twathiĩ anginyia-rĩ we akĩnjĩra nĩetwo wĩra tũtiathire honeymoon. Niĩ andiga ndakoma the following day-rĩ ngĩinũka nona tondũ harĩ o hakuhĩ niĩ ngĩinũka nake mũthuri-rĩ agĩthiĩ. Actually ona ndokire mũthenya ũcio. Ndokire ũtukũ ũcio the following day. Na niĩ-rĩ ndirona maũndũ maya tondũ nona twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ honeymoon na nĩ ahũrĩrwo nĩ mũirĩtu ũrĩa immediately. Na ũkĩmenya? Nĩ arakĩhũrĩrwo hau ngari-inĩ na nĩ ndĩraigua nĩ mũirĩtu ũraria. No niĩ ngirĩte ki tondũ reke njuge niĩ ndiarĩ mũndũ wa mbara kana kwaga kũhiũha gwĩciria ũru. Nowe nĩekaga maũndũ moru no niĩ ngoro-inĩ yakwa-rĩ ndiahiũhaga gwĩciria ũru. Tondũ ndarĩ na bata na kĩhiko at least kĩrũgame. Nona the following day ngĩinũka nake niĩ ndĩrona wĩra arathiĩ wĩra na ndirĩ ndamũria. Aca ũhoro ũcio nona maũndũ macio mothe no marapairwo ngoro-inĩ yakwa na no maraingĩra ngoro-inĩ yakwa na no ndĩrathiĩ na mbere na kũrakara kũigua ũru kũrakara ngarigwo ngwĩra ũ ndirĩ na mũndũ ingĩra. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩeyũmba. Ndathire rĩu kĩũndũ kĩu nona tweka ũhiki-rĩ ndathire gĩgĩthiĩ gĩthirĩrĩkĩire ũguo. Ndathire ona akinyirie hau hakinya nĩho ũhiki wekĩka hakinyire hau. Ũhoro wa gũthiĩ mũirĩtu ũrĩa no mara-communicate akamenya nĩ arathiĩ? Nĩ ndaiguaga athiaga kũu kĩrabu kĩu maigĩte na kũu Comarox rĩu agathiĩ kũmera ona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na agĩakĩrwo nawe nĩ tũgũkĩona ũgĩthiĩ. Nũ augaga ũguo? Niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo. Nũ augaga nĩ tũgũkĩona? Nĩ arata ake. Kĩrwo nĩ tũgũkĩona na ningĩ nona maũndũ maya ma gũthiĩ angĩakirire kĩ. Tondũ arata nao-rĩ nĩ rĩngĩ nĩ monaga ũgĩthiĩ gũ succeed maria mĩario ũgakora ũndũ ũcio nĩ wathira. Na nĩ harĩ ũndũ anjĩraga we nĩ anjĩraga nĩ mũthomu na nĩma nĩ agĩthomete na nĩ akinyĩte university. Niĩ ndakinyĩte ndekire course for 6 months utalii na no ndathomete thukuru ĩngĩ kĩrĩa Thika. Nona rĩu nĩ anjĩraga ona nĩ ngagũcokia thukuru. Nona rĩu onaga niĩ ndiagĩrĩirwo gũikara thĩ nake to discuss maũndũ
Okay. No niĩ nĩ ndonaga handũ hamwe haraihu mũno. Nĩ matumia nĩ monaga hanene. Rĩu niĩ rĩ maũndũ no marapairwo ngoro-inĩ. Nĩguo. Nĩ ambĩrĩirie mũthuri agokaga agĩtuĩka violent. Mũthenya agĩũka na bunjo ũtukũ ũmwe akĩngeria kahiũ. Okay. Gũkũgeria gũgũtheca na kahiũ? Ehe. Na tũgĩikaikara. Okay. Okaga mũrĩu. O kaũndũ kanini tu akaruta bunjo. Na niĩ ndirĩ na mbara nake. Nona akahiũkĩrwo na ihenya. Nĩguo. Akĩnjĩra no ngũthece o na kahiũ. Ati. Ũriganĩre o rĩngĩ rita rĩa kerĩ. Ngĩra Ngai tondũ mani nĩ ndahoyaga na nĩ ndetĩkĩtie. Na rĩngĩ tũmahoya tũtũ nini ndahoyaga rĩ Ngai nĩ anjiguaga na tondũ nĩ aiguagĩra mũndũ tha. Niĩ gĩkinya agĩikaikara o rita rĩa gatatũ okaga rĩu nĩ acenjia biũ. Ngĩaria na mũndũ wa nyũmba tondũ nĩ aceragĩrwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba. Tũrĩhaga 15,000. Ngĩaria na mũndũ ũcio ngĩmwĩra niĩ hakwa rĩ kũhana na mbeca ici rĩ mũthuri nĩ araremwo nĩ kũrĩha no niĩ nĩ ndĩrabanga kwehera na ciana. Nĩguo. Tondũ ndikwenda gĩconoko kĩrĩkũ gĩkĩ. Agĩũka rita rĩa gatatũ na kahiũ kau ndatũraga ndĩkaigaga nĩgetha ngakaririkanaga no nĩ korire. Ũtukũ ũcio akĩrehe bunjo biũ akĩruta ma ATM make na kĩ akĩmaigania hau akĩnjĩra ũmũthĩ nĩ ũkuona. Akiuma na kũu nja agĩthiĩ atanathiĩ rĩ akĩruta cati narĩ mũrĩu oimaga na kũu oima na kũu mũrĩu na kũu oimaga. Akinya nyũmba nĩguo ambagia gwĩka maũndũ macio vituko. Anyona akĩoya kahiũ rĩu nĩguo angeririe gũtheca na kahiũ niho ndafrizire ngĩigua rĩu ndaiguĩte biũ nĩ egũtheca na kahiũ. Ngĩkira ki ndiamũcokagĩra ndakirire ki akĩkageria haha ũguo nda na niĩ kwa wega wa Ngai ndathecire. Rĩu the following day nĩguo ndambĩrĩirie gwĩciria gũthiĩ gwĩ kũndũ ndagĩraga nguo ngendio ũguo hustle tondũ mũkawa nĩ wakĩendirio. Rĩu hau nĩ mwendetie mũkawa? Nĩ ndageragia kwendia nguo. Ũguo gĩkomba he mũrata wakwa ndathiaga kũrĩ we mũtumia ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra hena my cousin ndiamwĩrire nĩni ndamwĩrire hena my cousin ũrenda gũthama athame aethe nyũmba Kĩambu njethera nyũmba Kĩambu. Ũguo nĩguo ndathire ũguo nĩguo ndathamire nyũmba ĩkĩoneka na ngĩthama mũthenya ũcio. Rĩu nĩ uma gwake? Na mũndũ ũcio wa kĩrĩa mũndũ ũcio wa broti rĩ ngĩaria nake caretaker akĩnjĩtĩria deposit. Nĩ anjĩtĩirie mũthuri warĩ mwega mũno. Ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca na kũhana kwĩna gathĩna. Kĩnjĩra nĩ sawa mĩciĩ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ ngegũteithie ndagũteithia nĩ ũndũ wa twana tũtũ. Ngĩheo mbeca icio na mũthenya ũcio nĩgetha nyume rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra haha twĩna pastor ndũgĩũke tũkĩarĩrĩria maũndũ maya makoretwo makĩhappen tũgerie kuona kana ũhoro ũyũ no wĩke atĩa no tũgerie kũ resolve tondũ mani nĩ ndendete kĩhiko na nĩ kwaremire. Akĩnjĩra ũguo wĩtire pastor rĩ we ikarai hau ĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũka. Rĩu ndendaga menye kũrĩa rĩ niĩ getha hote gũthama. Ngĩthama ngĩta mũndũ wa ngari tũgĩthiĩ nĩguo ndathamire ngĩthiĩ Kĩambu. Rĩu ngĩtua itua gũthiĩ kwambĩrĩria maica na ciana ciakwa. Ndathire na twana ndiatũtigire. Kũrĩa ndathire akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩramenya ũrahũrĩra thimũ tondũ nĩ ndathiĩ na laptop yaku no niĩ nĩ ndamũtwarĩire. Ngĩmũtwarĩra gũkũ Kasarani na akĩhe 15,000. Kĩnjũria rĩu mũrarĩa kĩ akĩhe 15,000. Rĩu nĩwona ngĩgũra irio na ngĩrĩha nyũmba. Hĩndĩ ĩno twana no tũrathiĩ na mbere tũgĩkũraga nĩgetha tũkirie kũingĩra thukuru. Kamwana nĩ kaingĩrĩte PP1 gaka kanene.
ndĩ kũu kũrĩa ndathamĩire rĩ akĩhũrĩra thimũ o rĩngĩ akĩnjĩra njethe nyũmba tũthame. Ngĩetha nyũmba handũ ndethire nyũmba ya 3 bedroom agĩũka. Rĩu hau naho okire mami nĩ okaga. Okay. Kwanyu. No nĩguonire na mami. Aca. Mami nĩ okaga no nĩ arĩ no marũrũ. Mami atũrĩte andakarĩire. Kuma hĩndĩ ũcio ya ũhiki. Gĩtiribũ kĩu. Mami nĩ okaga na akandehera nginya ngũkũ ũguo na makarangia wega. No nĩ ayũkĩtie mũthuri ũcio mũno. Ndiguo kũnjĩra. Mũthenya ũmwe nĩ magũkwaria gwathiĩ magakira. Ndĩna kũu riko ndathiĩ kũruga. Ndathiĩ ndaruga rĩ marĩ o haha mami akĩra mũthuri ũyũ rĩ rĩu akĩmũhe tũ story twakwa twa tene. Nĩwona rĩu mũndũ agĩkũra nĩ akoragwo na tũndũ ũrĩa mũikaraga na to wega. Mũthuri ũyũ agĩũka anyararĩte. Nĩ ũndũ wa tũ story tũrĩa araheo. Nĩwona. Ũguo mũmũ wanyu nĩ aratũma mũthuri akũnyarare. Nona ũguo noguo ndonaga na ngona kĩhiko gĩakwa ũguo kĩrathi kĩinainĩte rĩ ona ũguo arathiĩ anyararĩte rĩ no bado nĩ angathaga ũguo arerwo nĩ mami akamũhe tũ story ahũthĩtie tondũ hihi nĩ agũkũgwetera kaũndũ. Nona ngĩthiĩ wĩra ngĩetha wĩra niĩ ndatũrĩte ndĩkĩona nyendete kwĩhacũrĩra o ũguo tu na gũtirĩ wĩra itangĩarutire ona ũmũthĩ ũyũ ngetha wĩra Kiambu ngĩona handũ mũkawa-inĩ ngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra. Mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga ndokire ngĩingĩrĩra mũrango wa thutha nyũmba ĩyo yarĩ na mĩrango ĩrĩ ndũgamĩte hau rĩ ngĩkora akĩarĩria mũirĩtu wa wĩra akĩmwĩra amũragia wĩna ciana cigana mũirĩtu akĩmwĩra ndĩna ciana 2 nĩ ngũgũthomithĩria ciana. Na njĩra ĩrĩkũ? Harenda magĩe ndũgũ. Rĩu niĩ ndĩ hau. Nĩ ũraigua? Matiranyona. Ndũgamĩte hau. Niĩ ngĩkĩra mũirĩtu ũcio tondũ kwanyu no haha rĩ we gwĩka ũguo ĩ ũgũthama mũtikwendanĩra nyũmba ĩno. Mũkoranage kũ? Na kũu bara handũ maitho ndũngĩrehe maũndũ maya maitho-inĩ makwa. Na ndiramwĩra na haro. Aca. Niĩ ngeka atĩa? Mũirĩtu agĩthiĩ na niĩ ngĩtigwo mũciĩ. Mũthuri agathiaga bado ndarĩ agatigana na mũirĩtu ũyũ. Mũthuri agathiaga akĩnjĩra athiĩ Gĩthumo. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe niĩ nĩ ndafastire twĩna kamaican rĩu no karaneneha no kanini tũkĩhinga ngĩkera we gũikara we ũrĩage mũgate na iria no niĩ tũkĩhingĩra bedroom gaka kangĩ no kanini tũkĩmũhoera na ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndĩ kũu kahĩ gaka gakwa gakĩnjĩta ũtukũ akĩnjĩra unajua mama hiyo gari ya dadi imebarika. Rĩu kamaanishaga imeharibika. Ngai no ahũthĩre mwana Simon reke ngwĩre na ndũkanahũthie Ngai. Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Kana kau tũgĩũkĩra ngĩikara thĩ tũkĩmũhoera mũno tũkĩhoera baba o mũno. Gwakĩa kĩroko akinyaga kĩroko na ngĩra mwathani ndĩrenda ũnyonie mũthuri ũyũ akoragwo ahana atĩa. Oka kĩroko ambĩrĩria inegene aingĩra tu nyũmba ũguo ambĩrĩria inegene akiuga hiyo akiuga gĩthomo kĩu ugaga nĩ thomaga kĩa ngoma rĩ ona nĩ ngũingĩra kuo nĩkuo ndĩthomaga wega. Kauga nĩ thomaga gĩthomo kĩa aca okire tu na gĩthĩrani fulani akĩambĩrĩria aimaga na kũu aingĩra nyũmba akambĩrĩria gĩthĩrani. Nĩguo acokire akĩnjĩra ngari ĩyo rĩ mararĩ nayo rĩ ĩratarũkire kũgũrũ na nĩ gũthira marathiraga mena kũu Kisii. Mwana ũkwĩrĩte? Na nĩ kana kanini no twateithirio nĩ kũmũhoera. Twaikara nyũmba ĩyo tũkĩremwo nĩ kũrĩha. Aruta wĩra rĩ
matiatiganĩte na mũirĩtu ũrĩa, matiatiganĩte. Ngwĩciria no mageragia gũtigana nĩgetha ũkĩoe ũngĩ makoragwo nake. Akĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba, tũgĩthama, tũgĩthiĩ nyũmba ya thĩ o kũu Kiambu, tũgĩthiĩ nyũmba ya thĩ. Mami rĩ akĩka arĩ retirement, akĩritaya. Mami agĩũka rĩu mũciĩ. Gũikaraga kuo? Gwakwa. Gũikaraga kuo as in permanent? Aca, rĩu okaga, ndũĩ rĩu nĩoima wĩra na kũrĩa, agĩũka. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gũcacĩte. Akonaga haro ici. No nyende mũthikĩrĩria ũranyendorera haha, ũngĩkorwo wĩ mũciari, mũirĩtu waku ũkageragia kũrora maũndũ marĩa aragerera. Ti andũ aingĩ mahotaga kuga tondũ nĩ mendete ciana ciao na athuri ao. Ũkageragia kũhe mũirĩtu ũcio time na kũmwaragĩria. Nĩguo. Ũkageria kũhingũra ngoro, na angĩkorwo nĩ ũrakarĩte ndwakenirio nĩ kĩhiko kĩu rĩ, ũndũ wahanĩka rĩ, andũ matiganaga na maũndũ, mũkageria gwaka mũciĩ. Niĩ nĩ ndenyihagia mũno na ngageria kũgeria ku understand mami tondũ nĩ ndamwendete. No the more ndĩrageria kũnyiha na gũthiĩ harĩ we, rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kũmũhingũkĩra ngoro, ngĩmwĩra mami gũkũ rĩ, niĩ ndirona ngĩikara kũndũ gũkũ rĩ, niĩ mami nĩ ndĩrenda gũndeithie na mbeca nyume. Hĩndĩ ĩyo ũrona mami mathiaga nake, yani maikaraga hau sitting-inĩ ũkona nĩ marang'ung'uana na mũthuri. Ĩni nĩ mararia ĩkũnjuka nĩguo nĩ kũnjuka nĩ maragia, no niĩ ndathi hau magakira. Mũthenya ũmwe ndĩ kũu rĩ, mami nĩ aheire mbeca thiĩ Uganda kũgĩra indo. Nĩ aheire mbeca na mbere ya ahete mbeca rĩ, mũthuri ũyũ he handũ makombanĩire mbeca na mami. Ũtakũmenya? Niĩ ndierirwo. Hau? Mũthuri amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ cia wĩra. Mũthuri magĩhota atĩa gũkombana mbia na ũtoĩ? Mũthuri ndanjĩrire, no anjĩraga afterward metanĩtie mbeca magacokanĩria ũru, mami akarakara. Rĩu nuona nĩ magũcokanĩria ũru? Na mũthuri nĩ arumire mami by the way. Akĩmũruma atĩa? Nĩ amũcinũrire. Atĩa? Ndagacoke kũmũgia na akĩmwĩta mũrogi. Na niĩ mwenyewe akiuga niĩ na mami nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩmũrĩaga. Ona andũ ao nĩguo amerire. Na akĩra andũ ao niĩ ndĩ kĩndũ kĩũru. Rĩu ũguo nĩguo agarũrire story nĩguo andũ ao manyarare na mage gũthikĩrĩria. Ĩyo nĩyo defend ĩrĩa yoire. Na ningĩ agĩcoka akĩra mũirĩtu ũyũ manyitanire nake ũyũ wa kerĩ rĩu. Tondũ hau nĩ tũgũkinya. Nona rĩu mami nĩ ahe mbeca katũthiĩ o kahora. Mami nĩ ahe 40. Niĩ nĩ ndathiĩ Uganda na mami akĩnjĩra ngĩre nguo, na tondũ nguo ciihũrĩte o kũu niĩ ngĩgĩra mĩgathĩ ndaigire nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, watiga mamu wanyu kũ? Ndamũtiga nyũmba gwaku na twana na mũirĩtu wa wĩra na mũthuri. Nona mami ndainũkire ndamũtigire kũu. Ndathiĩ rĩ ngĩgĩra mĩgathĩ na mĩgathĩ ĩmwe mũthuri ũcio nĩ atahirie agĩthiĩ nayo. Mũthuri waku? Ũndũ itahotire kwĩra mami na mami akĩrakara bado tondũ nĩ ahe mbia no nĩ ndaremwo nĩ gwĩka atĩ biacara, no niĩ nĩ ndathiaga na ngendia mĩgathĩ ĩmwe ngĩhitha. Ndũramĩendia kũkũrũria? Aca, ndatwaraga Nairobi na gũkũ kĩrĩa ndatwaraga Nairobi Upper Hill. Ndatwaraga Nairobi ngaingĩra mawabici nginya kwana kada kũndũ nginya gũtagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa nĩgetha ciana at least nyone mbeca cia ciana. Rĩu ĩmwe nĩ kũhitha ndahithire tondũ rĩu nĩwona haha nĩ ndĩrona haha hena ũgwati. Mami nĩ mararanĩria na mũthuri no mũthuri ndaranjarĩria, na ngĩnjarĩria no anumire kana njarĩrie ũru kũnjinũra na matharaũ. No ndũngĩ mami nake mami ndaranjarĩria kĩa wega. Rĩu niĩ ndĩ wiki. No mena mũthuri nĩ mararia kĩa? Nĩ mararia. Niĩ ndĩ wiki na ciana na mũirĩtu. Nĩ ndĩrenda kũrĩha mũirĩtu wa wĩra na ciana ndakuaga ngatwara daycare ngathiĩ haco. Niĩ ndirĩ ndaikara.
ona nĩ okaga akaingĩra riko na twana nĩ tũnini akaruga irio ciake akagũra rĩngĩ tũboco yani akaruga irio ciake akaikara hau thĩ akarĩa nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ twĩ kũu nyũmba nĩ twahoire tũkĩnyitana na ciana ciakwa ndũrĩte tũnyitanĩte moko na twana tũhoete tondũ niĩ rĩrĩa ndonire maũndũ nĩ mathiĩ ũru niĩ harĩ ũndũ Ngai nĩ akoretwo mwena wakwa up to date tondũ niĩ ndacokaga mwena wa Ngai nona rĩu nĩ ndagire fathabiga rĩu ngĩcoka tũkĩhinga mũno tũkĩhoya na ciana ngĩra Ngai aya atumia manyararithia kwĩ mũthuri wakwa ndũkanareke mandeherere irio njĩkĩrwo shopping nĩ mũndũ oime na kũu bara mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ndahoya ngĩmũtũmĩra ka message ngĩmwĩra watinda atĩa ngĩmũtũmĩra ka message ngĩmwĩra mũthuri rĩ nĩwe the head umenye kia wega ĩyo ũikarangaga ũgatũmĩra mũthuri ka message ngĩmũtũmĩra ka message ngĩmwĩra mũthuri rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo the head wa gũ provide ka message karĩa ũkĩgeria gũcokanĩrĩria kũreharehe mũndũ hakuhĩ we ndio yaoire message ĩyo atĩa ndiarĩ message njũru ona hanini nĩ ndirikanaga ndoimĩte Upper Hill ngĩoya ciana daycare ngĩcikua kwa bahati njega nĩ ndamaingĩrĩtie handũ mũkawa makarĩa chips na sausage ũguo marĩ ahũnu twakinya nyũmba rĩ ngĩũria ngĩigua mũnungo mwega mũno no ndakinya kitchen ndakorire indo ihaĩtwo ũguo mĩtu ya ngano thabuni ciothe okire nacio agĩcoka agĩciĩka atĩa agĩciturũra ciothe na ndingĩkwĩra nĩkĩ ndathiĩ ndahingũra fridge ũguo rĩ ngĩkora raibena na ice cream ona cio ngĩmwĩra gũthithio kũ ciekĩtwo shopping nĩ mũtumia wamenyire nake nĩ mũtumia mũtumia ũcio nĩ acokire kũnjĩra Kai mũtumia ũcio nĩ acokire kũnjĩra rĩta niwe wakĩte shopping ĩyo ti mũthuri no gũtirĩ kĩndũ ndatũmĩrire aca rĩu niĩ na tũbeca tũrĩa ũtukũ ũcio rĩ ke ngũrĩkĩrie mwana rĩu nĩ ambia bunjo agĩkira akĩoya ndamũnengera ice cream na ndamũnengera ibe na akĩgũthithia rũthingo-inĩ ũtukũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo mami ndarĩ kuo mami okaga agaikara ta wiki igĩrĩ agathiĩ hĩndĩ ĩyo mami ndarĩ kuo mũirĩtu ndarĩ kuo mũirĩtu arĩ kuo wa wĩra ũtukũ ũcio rĩ akĩrehe bunjo akĩoya Bible ithatũ o karĩrĩ ka mwana nĩ harĩ na Bible ndaigĩte Bible akĩoya ambĩrĩire nĩ ĩrĩa yarĩ gwakwa akĩoya mwana agĩcitarũranga ũguo agĩcite harĩa kĩara-inĩ harĩa athondekete indo hau ateire indo agĩtarũra Bible ithatũ akĩnegenaga kũu akiugaga kĩhonoko kĩu ĩhonokithĩtie na nĩ ngũkĩenda kuona mũrĩhoyaga kĩ yani fujo akĩnjagagia ũtukũ ngĩona ũyũ rĩ nĩ akũnjeka ngero ngĩta mũirĩtu ngĩmwĩra wehinga bedroom yanyu mũikare gũkũ na ciana niĩ ngiuma nja ngĩteng'era borithi nĩ ndirikanaga ndathire ngĩkora handũ bengi-inĩ ũtukũ hĩndĩ ĩyo Barclays nĩ kũhĩa kwahĩaga ũguo ngĩthiĩ borithi arĩa ndakorire hau rĩ makĩnjĩra we thiĩ nyinũke ngoka kũripota kĩroko ndĩo hau nja ngĩcũrania atĩrĩrĩ ngũkĩte gwetha gũteithio kwa bahati njega rĩ gũgĩũka rĩu mũtumia ũrĩa warĩ mũnene mũthigari akĩnyona hau akĩnjũria madam nĩkĩ kĩna thĩna ngĩmwĩra niĩ njagithĩtio thayũ nĩ mũthuri na nderwo nyinũke nĩũĩ mũthigari ũcio anjĩkĩrire ngari-inĩ yake akĩamba agĩthiĩ patronani kĩa Burud akĩnjĩra we gũikara o hau twambe tũthiĩ wĩra tondũ ndamwĩrire niĩ rĩ nderwo nyinũke ngoka rũciũ ingĩcoka nyũmba thiĩ ngero rĩ gĩkeno kĩanyu nĩ thikĩtwo na ndĩna twana tũnini kĩnja nĩ ngũgũteithia ũguo nĩguo ndateithirio ngĩingĩra ngari ũtukũ wakinya wa thaa kenda ndiakomire rĩu tũgĩthiĩ mũciĩ nĩguo ona borithi makorire ũrĩa nyũmba ĩhana makĩmũkua mamũkua rĩ andũ ao rĩ akĩhũrĩra brother yake agĩũka akĩnjĩra njĩtĩkĩre nine cira maũndũ maya nĩ tũkwaria akĩnjĩra ngĩmũthiĩ nginange nina cira
nĩ tũkwaria gũtirĩ kwaria twaririe thĩna wa ũkĩyũmba hau rĩu ĩyo nĩ ta ngiraji nona nĩ ndĩramũnyitithĩtie na niĩ nĩ ndaturikwo nĩ ndathiĩ nĩ ndarinina cira na gũtirĩ gũcamania twacamanirie rĩu mami agĩũka mũciĩ niĩ kũu ndaikarire kwahanaga nĩ ona gũtirĩ gũkoma tondũ ũndũ no gũkũhanĩkĩre rĩu tona no tũrakũra nĩ tũrona maũndũ maya na ndiraigua ngenete na mami haha na handũ mami anjĩte ti kũcambia mami ndingĩmũcambia ndĩmwendete mũno nginya ũmũthĩ na nĩ ekire wega nĩ kũndera na akĩmenyerera na akĩngua na ndĩmũhete gĩtĩo na nĩ ndĩmũhoyagĩra tondũ ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ ũthũ nĩ twaragia no hĩndĩ ĩyo nĩ aremirwo nĩ kũnjarĩrĩria maitho-inĩ ma mũthuri na arĩ kũu na nĩ onaga maũndũ marĩa mathiaga na mbere tondũ rĩu nona andũ ao nĩ ndatiganĩte nao tondũ nĩ maga kũndeithia mabaitaga mũno mwana wao akorwo e safe no nĩ endaga makorwo na kĩhiko nĩgetha mainũka na kũu get together rĩ gũtuĩkage kwĩna mũciĩ rĩu nĩwona haha nĩ kwambĩrĩria kũhana ũguo haha kũrĩ gũkũ twathire Kiambu nyũmba ĩno na nĩ ũndũ wa kũmũtwara borithi ũndũ ũcio nĩ wamũturire mũno nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe tũrĩ o kũu Saimũreke ngwĩre na nginya ũmũthĩ nĩ ndirikanaga ciugo icio niĩ nĩ ndendete kĩhiko ũtukũ ũcio ngĩta mũthuri twĩhaurũkĩte o hau ũrĩrĩ ngĩmwĩra niĩ no nyende tũcokie kĩhiko gitũ na tũikare ũrĩa twaikaraga tene ũrĩa twendanĩte na tũrere ciana twĩ hamwe tondũ ũũ tũraikara ti wega niĩ nĩ ndarageria kũmũcokacokia na gũkũ no we nĩwe ndarenda nĩ kũharagania ngĩmwĩra niĩ no nyende tũheranĩre ingĩkorwo harĩ ũndũ ngwĩkĩte ũnjĩre nawe ũngĩkorwo harĩ ũndũ wekĩte ũnjĩre nĩguo hĩndĩ ĩyo anjĩrire atĩrĩrĩ na kanua gake niĩ kwĩ hĩndĩ wandakarĩtie ngĩinũka mũciĩ akĩinũka gwitũ kũrĩa rĩu mami ikaraga akomborete agĩkora mami akĩnjĩra mami nĩ amũnyitire wega na akĩmũrugĩra matumbĩ na akĩrĩa agĩcoka akĩmũria niĩ rĩ ndĩrarakara nĩkĩ mami akĩmũria no kũmbana we ũmbanai na ndũkarehe we kũmbana ũmbanai no ndũkarehe mũciĩ haya mwanyu akĩmwĩra ũguo nĩ mũthuri wanjĩrire no mwanyu amwĩrire atĩ ũguo nĩguo amwĩrire amũhe rũtha rwa kũmbana atĩ mami amwĩrire ombanei no ndakarehe mũciĩ nona no niĩ rĩ agĩcoka akĩnjĩra niĩ ona mũthenya ũcio rĩ ona korwo no ndendaga gũkoma na mamu wanyu rĩ nĩ ingĩakomire nake ndakwĩra ciugo cia kanua gake maheni no niĩ ndendaga anjĩre atĩ agĩkwĩra atĩ anjĩrire ona korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndendaga gũkoma na mamu wanyu rĩ nĩ ingĩakomire nake. What do you mean? Na nĩ anjĩraga agĩciragia akĩhindahindaga kaũndũ kau akĩhindahindaga akanjĩra sentence imwe gakira no niĩ ndamũturikire ũguo nĩgetha anjĩre nĩgetha amenye kĩrĩa gĩthiaga na mbere kaũndũ gaka manguaga kaũndũ gaka rĩ niĩ menye nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Agĩkwĩra ũguo na kanua gake? Okay, ũcio ti mũrũgamo wakwa. Nyambe ngiuge ũguo nĩ ũguo acokera ciugo icio rĩngĩ tondũ atĩ agĩkwĩra atĩ nĩguo anjĩrire nĩguo anjĩrire ũguo atĩ nĩ mamu amwĩrire ũguo atĩ korwo ũndũ ũcio nĩ ũtũrĩte ũhinyĩrĩirie ciugo icio itũrĩtie atĩ nĩ marũrũ na mũndũrũme agĩgakinya kuuga ũguo rĩ karĩ gĩgĩathiĩte na mbere niĩ ndiamenyire na ũndũ itangĩhota kuuga ũmũthĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩkĩriga na nĩwe wanjĩrire na kuma njĩra ũguo niĩ no kuma ndoimire niĩ ngĩthiaga gũkoma bedroom ya ciana nona na no twagianaga nake tondũ niĩ nĩ ndeherete ndamenya ena mũtumia ũcio rĩ rĩu niĩ nĩ ndeherete rĩu nĩ twagianaga nona rĩu niĩ no kwehera ndeherire akĩrehe bunjo mũno akĩambĩrĩria rĩu kũrehe bunjo icio nĩcio ciugo iria njĩrire akĩrehe bunjo mũno
na nĩ njiguaga ũru no ndirĩ na marũrũ tondũ nĩ ndahirire tondũ korwo ndihirĩte ingĩrarĩra haha ingĩhũrĩtie gĩkombe gĩkĩ no ngũkwĩra tondũ nĩ ndahotire kũrekera na kũrekia maũndũ tondũ ndũngĩtũra kuĩte maũndũ no nginya ũngĩikara thĩinĩ wa Ngai no nginya ũkorwo ũkĩrekia maũndũ na ngĩmenya to niĩ ndĩ wiki nĩ wona na andũ nĩ mahikanagia na magatigana no ciugo werirwo nĩ mũndũ yes nĩ ũkũrekera Simon no nĩ ũgũtũra wona mũndũ ũcio rĩ no kona mũndũ ũcio ona ndarĩ agũkuaga o ũrĩa agũkuaga tene nĩ wona ciugo icio igoka atĩa igacoka tondũ mũndũ nĩ mũndũ no we ndũmũkuĩte handũ ta rĩu niĩ ndirĩ na machungu tondũ nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ kũrekanĩra nĩ kũrĩ forgiveness nĩ kũrĩ healing na nĩ kũrĩ forgiveness nĩ wona tondũ ũndũ ndabindirwo thiĩ nginya counseling na ngĩthiĩ na ngĩthoma Bible na ngathoma ũguo ngamenya rĩu hau niho ndokire kũmenya nĩ kũrĩ ma altars nĩ kũrĩ spoken words ũguo maũndũ macio maũndũ matũraga matayaga mũndũ nĩ wona na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndiguaga ngenete tondũ na ndĩrario tondũ nĩ njũĩ nĩ mekuona clip ĩno tondũ agarũrire ũhoro akiuga niĩ nĩ niĩ mũru na niĩ nĩ niĩ ndamũrogaga na nĩguo erire andũ ao na nĩguo andũ ao moĩ tondũ kĩhiko nĩ gĩgũcoka gĩthire tondũ nĩ gĩathirire gĩgũthirĩra nyũmba ĩno o haha tũragianĩra nĩho ndorete nĩ wona rĩu nĩgetha aiyũkio kwao rĩ after kũhũrithania niĩ na mami rĩ na gwĩkĩra ngiraji na mũtumia ũrĩa a friend of my mom atũhũrithanirie ũguo mĩtwe ũyũ wamũrũgamĩrĩire ĩni nginyake nĩ mũgũcoka mũhĩtanie onake agĩkombire mũtumia ũcio ngirigana mũthuri ũcio warĩ wakwa baba wa ciana nake na agĩkomba mami mbeca akombire mami ngiri 60 na agĩkomba mami ngiri ingĩ igana of which mami no menya akoretwo aritaya tũbeca twa gwĩcokanĩrĩria no wona akorwo eka ũndũ no rĩu ndiũĩ akomberwo rĩ nginya ũmũthĩ ndarĩhire mbeca icio na mbeca cia mũtumia ũrĩa nona rĩu akĩnduma ũthũ mũnene mũno na akĩnjĩra niĩ ndĩmũrĩhe mbeca ciake tondũ niĩ nĩ niũĩ no ti niĩ anengerire gĩtũmi kĩa mũkombe mbeca nĩ hĩndĩ ĩyo ya ũhiki ke ngũcokia hanini nĩ njũĩ ndigũkũhĩngĩca gĩtũmi gĩa kombe mũtumia ũrĩa mũrata wa mami mbeca rĩ amwĩrire hĩndĩ ya ũhiki rĩ ndarĩ na mbeca no niĩ nĩ ndokire kũrealize indo ciake cia ATM anengerete mũtumia ũrĩa wa Comarox niwe wakoragwo nacio niwe wa controlaga mbeca endia kwĩra mũthuri waku na ndarĩ na thĩna nĩgũthiũrũrwo athiũrũrirwo mwena ũcio nona athiũrũrwo rĩu niĩ nĩ niĩ up to date andũ ao manyonaga makona niĩ nĩ niĩ mũru na nĩ niĩ ndarĩ mũrogi rĩu ũcio nĩguo kĩu nĩkĩo gate ĩrĩonire kũhũthĩra ya gũcoka gũcoka mwena wao nĩ wona tondũ niĩ nĩonire nĩ ndehera na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũcokanwo nĩ wona nona rĩu haha ndakũhe ũhoro wa rĩu kĩũndũ nĩ kĩambĩrĩria gũthondoa na hau ũguo hau nĩho akombeire mbia ũhoro wa mbeca ici no niĩ ndianeirwo we nĩwe waneagwo niĩ ndirĩ ndamũkĩra mbeca kuma kũrĩ mami atĩ ngamũnengera tondũ we nĩwe wetwaraga kwĩ mami akamwĩra ena thĩna wa fulani arenda kũderiva indo nengera nĩ ngagũcokeria itiacokaga na nĩ aikĩirie mami kĩrĩa nĩ aikĩirie mami ciugo rĩu nona rĩu mami akanyarara niĩ ndĩrenda wone kĩnyararo kĩu tondũ niĩ hakwa nĩ niĩ ndarehire mũndũ ũrĩkũ oke anyarare mami nĩ wona nake mami akona aranyararwo tondũ hatirĩ na mũgambo wa mũndũrũme ũngĩhota kũmwarĩria nĩ wona na niĩ nĩ wona mũrerere wakwa ũrĩa njũkĩte nderetwo ona niĩ no ndethaga my dad kĩhiko gĩakwa gĩathiririe atĩa nĩ gĩgũcoka gĩthire kĩhiko gĩtikũrũgama tondũ nĩ gĩgũthira na gĩgũthira na njĩra ĩyo nona mwathigithana biũ nginya kwarega twathigithana biũ gwatumĩka ũthũ o mũndũ aigĩra marakara make kwarema na gwaikara atĩa na haga mũndũ ũngĩhota na haga mũndũ kana gũcũgwo ũndũ ũcio na haga mũndũ nĩ wona ũguo rĩu ona andũ a mũthuri mathire moĩ we nĩwe mũndũ andũ a mũthuri rĩ niĩ moĩ nĩ niĩ ndĩ mũru na niĩ nĩ niĩ ndathũkirie mwana wao
Okay, kumuthukia ati ni ndamurogire tondu erirwo guo nona nake na muthuri aigire maundu meri oigire nie ni ndamurogire twina mai matha. Okay, no ruwe mamu wanyu hindi ona mutiranyita tutiranyitana na mami nona riu kurugama guku ndarugamire nake na ngimunyitirira riu aigire nie muru nie ndakui acokire akingaruruka ona uhoro wo riu ona okuite nake wothe na no nyende kwanza haha twekire uhiki na tukigana certificate iyo ri no nyende onake aikare thi arore muturire wake onake ekire kiratu kia mami one mami niwe wina authority ya kuheana nie ona muthio authority koragwe hangite atia by the way no na riu haria thigithigi ciambiriirie ni hau tondu riu mundu uria wina authority iyo ri no riri ni igua uru ena bitterness ni undu wa kihiko kiu no hatire na kirathimo hau hatire na kirathimo no ndimwire agerie muno twike divorce ino nigetha ngoro ya mami yabe kiatia yabe ihone tondu mami onire ni airu na tondu ndanageria guthie kahora ngathie kwi mami ngamugurira ga shopping ngageria kumutwara ndakinyirira hau wonaga enyita uguo akagamba uguo ndari akena niguo no hihi angiona riu ni twagwithia maundu guo njoke thie njire mami nie ona hari ndimwire riu nie ni ndoka tondu ona no ndithie kuhoya kirathimo kuma kwi mami nuona no umuthi ona ngoro ya mami ndiri yathera hari nie na ni gwatikire time ihinda inene muno tariu nona musuka ucio ti ndatigirwo uguo pa ni ciana kurera de wiki ni haso gwetha wira haha na haria o wira ndona ugathira ndungiona kawira kana njige kawira ni nyendete tubiacara muno ndurite na tubiacara ngaiga kawira gagathira tondu niko nyumba niko kurio niko guthomithia ciana gagaika atia gagathira uguo ndirenda kuga atiriri ndigukite haha Saimo gucambia mami uria wanjiarire uria wetikirire kungua uguo ndimwendete muno na ndimuhete gitio muno na ni ngai yakwa ya keri na mami no ndioka kuhoya kirathimo ndikwaga guka tondu umuthi ututiri uthu no ni wonaga ni hari kameni aririkana kwanza ndamugwetera muthuri ucio ndendaga tondu wonaga acenjia uguo ciugo iria ri no itherukaga ngoro-ini yake na ndita ona nie korwo ni nie ri ndingiakenire nuona nake ithe uyu wa ciana ciakwa ri ona nie ti kumucambia ndigukite haha kumucambia kana kumwaririra ni kwenda ndirenda andu ao ri ona meonera merorera rugano ruru ri mone tinie mone niki giathire na mbere tondu hindi yo ndoimaga ri ndiagire na ihinda ria gwika atia ria kumerethera gwakiririo uguo tondu ndamahuragira thimu na ri mundu anjikirie ona korwo ni ngiri imwe ngurire ciana irio ukona mundu ni akwira oria muthuri ri thimu igatinio nuona na riu nuona ki process giki gia kuhia ni kithenya kinene tondu ni ngoro yakwa yatinirio uguo igitinio na kanyui almost miaka riu kenda twana twari tunini na riu tariu mwana na riu theci niguo urahota kwaria tondu ni ona ni hirite raisi ni hirite tondu korwo ndihirite ihinda inene muno tariu nginya ndirakinyaga handu ndambirira na ko ni biacara ri kiundu gioka kiu ri gatwika zero ngaremwo ni gwika undu nuona kana rigi mwana igatwo thukuru ri kiundu kiu gikani hit riu ngacoka thi uguo no riu thaici ni ndaigua at least ni hotete kuheal na ni hotete at least na nikio ndi haha nigetha hone na honie mundu ungi ungikorwo agithikiriria rugano ruru na njoke njire ona muthuri ndia muthuire tondu ona umuthi tutiri uthu nie mwenyewe ni njui ona tura niwe ithe wa ciana ici ona very true na nie ithenya riake ndimuhuragira thimu day after besa kana day after utonga wake kana kirie nakio ndimuhuragira thimu ni tondu niwe ithe wa ciana ciakwa na ni tondu ni menyete kurekera
na nĩ menyete mĩhaka na nĩ menyete gap na ningĩ nĩ ndaiguire nĩ ahikanirie na kĩracia officially no na niĩ ndire mũracirie na kĩracia na nĩ ndĩmũhoyagĩra kĩhiko kĩega na maica mega in fact Simon nĩ ndĩmũhoyagĩra ũkũrũ we nĩ ũmũrekeire biũ niĩ ndamũrekeire biũ tene no ũkĩario wa kamera-inĩ niĩ ithe wa ciana ciakwa ndakũrekeire tene tondũ nĩ ndahirire na ngũhoyagĩra mũno tũkũhoyagĩra na ciana ciakwa ũthereme na ndũkanone ũru ona kũu mũciĩ ũcio ũkoragwo naguo rĩ ũikarage wĩna thayũ na ciana ciakwa ona nĩ ikwendete na nĩ ikwethaga na nĩ ũyũ ũguo na ndikũhũragĩra thimũ ngĩkũgia no nĩ nyendaga ũmenye nĩ ũrĩ ciana na makũre mamenyete baba wao tondũ ona matũre na matũre kũ we wakũrire ũtoĩ niĩ ndakũrire itoĩ nĩwe ndũngĩenda makũre ũguo niĩ ndakũrire itoĩ itarĩ na father figure no nĩ ndethire my dad na ndĩrethire my dad ndĩ mũgima nĩgetha at least ndiũĩ nĩ ihinda mami akahiru ihinda rĩigana atĩa nĩ ndendaga my dad arute award kuma ngoro-inĩ yake ya kĩrathimo at least nĩgetha ngĩthereme nĩgetha ngĩmenya kĩrĩa kĩndĩaga tondũ nĩ nemetwo nĩ gũtherema kana gũkinyũkia nĩ wona ona thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai rĩ nĩ tuonaga mũndũ wetagwo Jacob na Esau mami wao rĩ nĩ gwĩtetire Jacob akĩmũkunyĩra thiri akĩmwĩra baba wao nĩ arenda kũrathima ũ Esau no mwene kĩrathimo ũrĩa warathimanire nũ nĩ baba wao Isaac niwe wa mũrathimo nĩ ũkoragwo na kĩrathimo kĩa mwana na nĩkĩo niĩ mami ndiarĩ na ũru ona no nyende ona address mamu wanyu mami ũmenye nĩ ngwendete mũno na niwe wanderire nĩguo no kĩngitĩra mũno ũkĩgeria mũno no kĩnginya no gĩthomithia no kĩthomithia no kĩmenyerera na ndũrĩ wandiga nĩguo tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno wanoka no ũkanyũmĩrĩria rĩu tũtirĩ ũthũ nĩ twaragia no tondũ nĩ onyonaga ngoro yaku ndũrĩ wa hota nĩ watubire handũ nĩ ũkĩona ta ndakwagĩra gĩtĩo kana ũkĩona ta mũthuri wakwa akwagĩra gĩtĩo on behalf ya mũthuri wakwa na arĩa othe makũrakaririe rĩngĩ a family ĩyo niĩ hakwa no ngwĩre nĩ sorry very true nona wĩtĩkĩre kũndekera nĩgetha at least maica makwa mahote gũtherema nĩwona na ona niĩ mwenyewe nĩ ũndũ wa matua macio ndatuire no ũrĩa ndekire ũguo ndathire ngĩthiĩ ngetha ũhiki itakwĩrĩte ũndũ ũcio nĩ njũĩ wa gũtubirie mũno na no nyende ngwĩre mami mũtũrĩre wakwa gũkũ Nairobi ndũkoretwo wĩ mũhũthũ tondũ na gĩtũmi kĩa njũke haha rĩ ti ngũcambie nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ndihotete gũkorwo ngĩtherema na nĩma nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa ona macio ndakũhoya macio mũthuri ekire na mĩario ya kwarĩrie no nyende niĩ mwenyewe hakwa ũndekere niĩ arĩ niĩ tondũ niĩ nĩ mwana waku aya angĩ nĩ gũka mokĩte na nĩgetha twana twakwa tũthereme na tũhote gũthoma twĩna thayũ tũcetorĩte na mũtumia ũyũ warĩ mũrata wakwa warĩ mũrata wa my mother ũyũ warũgamire ithenya ũyũ warũgamire ithenya rĩa my mom no nyende ngwĩre ti niĩ ndakombire mbia icio ndiacinyitire na moko na nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimanaga na rĩrĩa arĩndathima no ndĩkũreha mbeca icio na no nyende ona niĩ ũndekere mehia marĩa mũthuri ũcio na mbeca icio ire na tondũ nĩ warakarire no kĩnjĩra ngũcokerie mbeca ciaku no nyende ona niĩ ũndekere na ũmenye maica makwa matikoretwo me mahũthũ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa ciana ici ciakwa wĩtĩkĩre kũndekera na kũngirĩrĩria nĩ tondũ Ngai atwĩrĩte tũkarekanĩra na tũkendana wona mami nĩma nĩ njũĩ kubwe ndwagire kũnjarĩrĩria tondũ ngũrĩte itarĩ na baba ndwagire kũnjarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndagũbataraga ndarĩ na ruo rũingĩ mũno na ndingĩahotire gũkwĩra na nĩ wonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na niĩ no njũrie ũndekere mũno na wĩtĩkĩre tu ona rĩrĩa ũkanyona nyumĩte na bara ngĩũka gũgũcerera ndũkanaigue ngoro ũru ũkanyamũkĩra tu
nigetha maica makwa mathereme na twana toka tutige guthinika na nigetha tondu odaiga wira wakinya handu kiundu gigoka gigathira Simon odambiriria biashara yakinya handu ona ko ni mieri 5 igathira na igathira na nikio nditite kamucamanio ngihoya urekeri we ithe wa ciana ciakwa ni njiwe hari ore ni ukwirorera rugano ruru na no nyende onawe ni tondu mundu ni mundu na tikuga nie ndare muraika ningi hari o maundu ndagwikire magiguturia ngoro na magiguturia ngoro muno no nyende umenye ona ni undekere na no nyende kuhoya urekeri kuma kuri we undekere ndita nyina wa ciana ciaku na umenyage haria hothe uri nguhete gitio ta na ni ndakeririe uguo wa movire on wathire na mbere na family yaku na ndingenda kuingirira family yaku ndimuhoyagira wega na no nyende waragirie ciana ciakwa no kamareharehaga na mucie tondu muthuri ni ukoragwo na kirathimo ni ndingihota kumarathima okay wow na ningi eke njuge ni undu waria ngoretwo ndina moritu maingi ngakorwo ona tubesa turia ndacokaniriria tubesa ndahingura ri biashara ri igathira na igathira ciana ni irenda kuria na nyumba niyo ni irenda kurihwo na ciana ni irenda guikara nuona maica makarito hasa imureke ngwire maica makoretwo me marito uria utari wona tondu nginyaga handu ukona nginya mundu wa nyumba ni arakwira no aragutwara ihenya nuona na ringi wira ndarenda kumenya kana ni wathira kana ndwathira ndikio muno na ndire ndaikara nyumba no mani ati no nyende we uranyendorera hau tondu mundu ni mundu na gutire mundu utaterethaga na no nyende njaririe muciari wi haha ngereire ruo runene muno ungikorwo hena muciari wi haha na uturite urakarire muiritu waku no ngwire urekie marakara macio tondu Ngai atwiraga ni wendo na turekanagire no ria utarekanagira ndoi Ngai niguo nigetha ciana ithereme na iritu mathereme tondu ni mairitu ni mathinikiire guku Nairobi niguo especially single women ni mathinikiire guku Nairobi ona nge meihiko-ini ni undu wa mierio yaririo kiahata guku riera-ini ona ageria gwika atia aturaga mahitanagia na muthuri ni undu wa kwaga ni undu wa mierio iyo niguo na aciari guikara manyitite aciari guikara marakarire na kuu thiini nona ona inyu athuri no nyende kumwira u akorwo he muthuri we haha na ni uranjigua na ni urathikiriria rugano ruru angikorwo he mwana wana ciara na kuunja no nyende ngwire uririkane mwana ucio no toria wina ke nyumba na angikorwo wageire mwana ugicoka mugitigana na muiritu ucio ona to uhurage thimu tumaga mbeca ta finances cia go support mwana ucio no gaikaikara ukariria mwana ucio ukamenya uria aragiria mwana ucio amenye ni ari na baba tondu ni uria ndarerirwo ni ndamakaga muno tondu ndiendaga gute kihiko giakwa na ndiendaga githire no ni gia githirire na ni njui Ngai no ihinda ringi no ahe muthuri ungi na no arihe muthuri nuona tondu thaici ni honete thaici ni honete ni honete tondu ko ndi honete Simon ona rugano ruru ndingihotire kurwaria no ni honete na ndiraita maithori ma bitterness ndiraita maithori moimite ngoro-ini yakwa makuhoya urekeri kuba kuri ona family ya muthuri angikorwo hari watho wathikiriria rugano ruru ingikorwo nguhutitie ndukandwire no nyende undekere onawe haria hothe uri no umenye ni kuhonia ndirahonia ngoro yakwa tondu ni maundu maingi mekekire no twathirio uguo no kuigwa muiguaga ati riu nie Faith ni ndeherire na ngiuma kihiko-ini no gutire mundu wetikirire kunjita handu aikare thi etikire kuigua na ndire kiende ndonire Simon ingiririra akuna ndehirire nie mwenyewe
ona tarĩu ona nĩ Ngai ndĩrakenera nĩ gũkorwo kũrĩa ndathire kũrĩa thomaga latest ndikarĩte nĩkuo ndungata ya Ngai yanyitire ta mwana akanjĩra ĩkona na no nginya ukorwo na ũrekeri mũnene mũno na nĩkĩo ũrona nĩ hirĩte na korwo nĩ ndagwĩte moko-inĩ ta macio ihinda rĩngĩ ingĩrĩ kũndũ kũnene mũno na no hote gũthiĩ kwĩra mami nĩingĩathire tene mũno na ingĩahotire gũka na ingĩagĩte na courage ya gũka handũ ta haha kuga kwaria ũndũ ta ũyũ nĩgetha mũndũ ngĩahone no ngĩahone nĩ wona na ingĩkorwo ngũgwetete rũgano irĩ rũrũ ũkaigua ũru no nyende onawe ngũhoe ũrekeri tondũ ona niĩ no nyende ngoro yakwa ĩhone na nĩ honete tondũ nĩ ngĩcemania na mũthuri ũcio no ndĩmũgeithie na nĩ ndĩmwaragĩria na ndingĩmũtuma ũthũ na namba yake ndigate na nĩ ndĩmũneaga na thimũ maranĩrie na ciana tondũ nĩwe ithe wao na amenye ciana ici no irakũra na niĩ ndingĩmahitha ũrĩa ndahithirwo ndũreke tarĩu niĩ ndamenyire my dad nĩ wa hau mũrĩmo na nona thĩna ũrĩa ndĩte no korwo nĩ nderetwo ndĩ mũnini Saimori nĩ ingĩaringĩte hau mũrĩmo ngathiĩ ona ngakora cũcũ ũcio ngamwĩra nĩ niĩ ng'ania na ndangĩanyingatire na rĩngĩ ingĩaikarire kũndũ kũrĩkũ na rĩngĩ ndingĩakũrire na rũmena rũu nĩ ũndũ wa ciari gũkinya handũ mũndũ akenyitĩria marakara nĩ wona kana tondũ nĩ matigana na mũthuri rĩ akarehe bitterness ĩngĩ akarehera mwana ta ũrĩa niĩ ndarehereirwo nĩ my mom nĩ wona no mũthĩ ũyũ rĩ nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ ndona mami nĩ athiĩte akĩrekagia maũndũ mangĩ akarekia rĩrĩ na at least no tũikare metha ũguo na nĩ anjoketie na mũciĩ ta mwana wake no ti hahũthũ no rĩu nĩ wona nĩ hĩndĩ ndĩracokanĩrĩra after kũhiru nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrecokanĩrĩria ndirĩ wĩra ciana nĩ icio nĩ ciingĩra mwana nĩ secondary nĩ arenda school fees nĩ arenda niĩ nĩ ndĩrenda kabiacara ningĩ ũrĩa mũndũ wĩ hau mũndũ wa wendi mwega in fact ndinakwĩra nĩ ndĩraina nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Ngai na kũrekia na kũrekanĩra na kũmove on rĩ in fact njikaraga tigani niĩ ndahũraga kĩheo kĩu kĩa wĩini rĩ ndakiraga ũguo ngaheo rwĩmbo na ngarwandĩka no ndigũtindanĩrĩra but like 3 weeks ago na like ania na rĩu kuma mweri ũcio thirĩte ngoretwo ngĩheo nyĩmbo ngĩina nyĩmbo na ũguo ngaciandĩka hamwe ũguo no nyende mũndũ wĩ hau rĩ angĩkorwo ena studio yake kana angĩkorwo no nyende gũkinyanĩria kĩoneki kĩu tondũ nyĩmbo icio cina mataro na no ihutie andũ at least njĩkĩre Ngai ũndũ nĩ wona if that was my destiny njĩkĩre Ngai ũndũ nĩ wona na tena hangĩkorwo he mũndũ wĩ hau wĩna wĩra nĩ njĩkaga deco nĩ njĩkagĩra curtains na nĩ njĩkaga decorations ona nginya cia mohiki tondũ nĩwona thaa ici Saimori kengwĩre nĩwona thaa ici ona gũthiĩ wĩra ona wĩra ũngĩoneka tarĩu ũcio wa gwĩkĩra curtains no ngene mũno tondũ nĩ nguonera mwana wakwa kĩndũ no ndigũthiĩ he mũndũ ngamwĩra he nĩwona tondũ nĩma arata nĩ marũgamĩte na niĩ no mũrata nĩ akinyaga handũ akanoga na arĩa tarĩu ndigũkũhitha harĩ mũrata wandĩhĩire mwana kũingĩra form 1 na ndĩhĩra rĩ nĩ anjũririe kĩũria kĩmwe na nĩkĩo kĩratũmire njoke haha ndĩ itũrũre na tondũ nĩ ekuona clip ĩno na nĩ ekũmĩthikĩrĩria rĩ ndakone tarĩ nĩ mũndũ none tarĩ kũrega mũndũ aregaga kana nĩ tohetwo mbeca nĩ mũciari no goka kũmũhoya andĩhĩire mwana roho safi na no nyende gũgũcokeria ngatho na ngwĩre Ngai anjũririe atĩrĩrĩ anjũririe kaĩ ũtarĩ andũ anyu ona baba wanyu ona gũkũhe ona ngiri ĩmwe ũguo ũtware mwana thukuru ũndũ ũcio ũkĩnditũhĩra mũno na nĩ arĩhĩire mwanake ũcio my son endete nginya kwĩruta muoyo akĩnjĩra mam sasa sitasoma na niĩ maica makwa hete ciana icio kibau mbere ngera ciana icio niĩ ingĩnyita mbeca nyambaga kũrĩhĩra ciana icio thukuru tondũ nĩ nyendaga harĩa itakinyire ciana ici ciakwa ikinye na mũthenya ũmwe rĩ ngatuĩka so proud mwana ta ũcio atuĩkĩte pilot ũyũ ũngĩ atuĩkĩte surgeon ndagĩtarĩ agĩthondeka andũ nĩwona ũguo ndingĩenda master kana mathĩnĩke ta harĩa niĩ thĩnĩkĩire amboheane namba yaku ya thimũ nĩguo nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mũno nĩ magũkwarĩria haha andũ arĩa marakĩrĩra maũndũ ta macio no nĩguo kĩmere nĩkĩ ũrekire nĩguo ũhote kũhona
mundu hihi ungienda wanjira ni wikaga deko ni njugire ni uthomeire kuruga ukuri mundu ungienda gugwitira kawira hihi tena namba yaku ya thimu reke ngwire Simon kira gitumite hone ni riri ndakora ni undu nona kuhona ni ngoro no ti mwiri tondu andu aya magukwazite ri twinao ange turamona day to day tani ndi na mami uguo nikio faitite ti kumucambia ni kwaria na kuhona na tukanyita na moko na tugathie tondu muciari uyu niwe tugucoka tuthie nake ni kwitikira Ngai tondu wi mwena utari wa Ngai ndungitikira kuhona ndungihona tondu no urirumagwo ni andu ukonanagiririo uria ni imire gwake uraka kunjira atia niwona no nie kiria gitumite hone na nginye haha na ngie na courage yo ni tondu wa gukorwo ndi Ngai-ini na guthomithio ni ndungata ya Ngai na ni maukona wagera njira eno ni uguteithika wagera njira eno nduguteithika ya ndungata ya Ngai uria undungataga he has been so helpful na niwe utumite ngoro ndi na courage ya guikara nginya handu ta haha maguta maria me thiini wake ri Ngai ni amuteithitie muno na ngihota gutaukwo na kumenya nuona na no nyende ona we muiritu wi haha wi kihiko-ini kana uturaga uragerera undu toyo kana rugano ta ruru ndaheana no nyende gukwariria na nguthaithe muno witikire kurekera first of all kurekia maundu kurekia maundu no ti gutura na denial what if kana bargain nuona he handu mundu akinyaga bargain stage denial ri ni kwaga gwitikira ni tariu nie ndure na denial no gacoka kwa muthuri na nona ni asetorete already ni guthie guthukia kihiko giake no riu nona bargain nyumite ginya stage yo ya kuga what if ni akanjokerera na ciana ni wona uguo kuhona gwakwa nie hakwa ni gwitikira Ngai na gukuhiriria Ngai na mundu ucio ndamuona ri handu hakuona negative side yake ri ngona positive na kaundu ananjikira uguo tondu tariu no ithe wa ciana ni akiraga uguo na tariu ta juzi ni ndiratwikite so stuck ngari gwika atia and he chipped in yeah wow ni tondu ndikoragwo ndina uthu thiini wake asa uthu ndingitikira no ni ndimuhoyagira maisha mega na ngamuhoera maisha mega na family yake heana namba yakwa ya thimu ni 07 41 723 724 okay hiyo namba ya Safaricom 07 41 723 724 okay wahurira nayo ni ukunyita ugire bitagwo Faith Jerry ya Muthoni Ngai ni akwendete na maundu mothe mekikaga na gitumi na Ngai tutingimuruta mahitia tondu ni amenyaga gitumi giake na nikio njiraga andu atiriri kaba guikara Ngai-ini tondu riria wikarite raini-ini ya Ngai ona undu wothe ungikika ri Ngai akoragwo na gitumi hindi ria Ayubu ageragio ri Ayubu aikarite raini-ini ya Ngai Ayubu ndaumite raini-ini ya Ngai uguthoma rugono rwa Ayubu ni arutagira ciana ciake magongona na akahoyaga muno okiraga nginya utuku kuhoya no ni ageririo no akigerio tondu ari raini-ini ya Ngai Ngai ari nake nona onerire mucukani ni umuhutie no ndukahutie ki ndukahutie ngoro wanyita Ayubu agikigerio na ndeherire he Ngai mwisho Ayubu arihirwo kindu na kingi nginya ciana ciake iria ciakwite gutwikaga Ayubu ni ahirwo ciana thaka muno bururi mugima tondu ari raini-ini ya Ngai uguo riria wi raini-ini ya Ngai tarugo wanjira no ahoyaga muno no mukehingana na ciana ciaku maundu ni mokaga Ngai akienda tu kwigocithia nawe kana akienda gwika kiundu akarehe kiundu agacoka agagwikia mbere yoku andu mauga uyu no uria turonaga haria uyu no uria kihiko giake giathirire tondu Ngai ni arenda kwigocithia nake uguo ri Ngai ti muria nguru ngwire undu umwe gutiri hindi ungiruta wira wa Ngai utuike we ni wihokete Ngai nduri wainamirira mihianano Ngai acoke aguconore Ngai ndahana mundu nona Shaitani niwe wikaga uguo
tondu shaitani ona agikuhe kindu akoragwo agikuhe giki niguo agire giki no Ngai ndekaga ũguo Ngai akuheaga kindu na agakuhe na agakuongerera kingi na kingi nikio wiguaga aturutaga riri-ini umwe agitutwaraga riri-ini uria ungi uguo maundu macio gereire ri aikorwo biũ nĩ wĩhokete Ngai ũguo wanjĩra rĩ Ngai ti gũgũconora aragũconora nĩ agwĩka ũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ akũhotithĩtie ũkahona na ũkahota kuohera rĩu nĩ ithe twakũmweterera teterera wone ũrĩa gũgwĩka ona cio ĩno tweka haha ĩno nĩ njũĩ nĩ gũciara maũndũ mega mũno na nĩ warĩria andũ aingĩ na warĩria mĩciĩ mĩingĩ na o hau njuge atĩrĩrĩ he mũirĩtu ndĩrekire rwano haha na nĩ kũrĩ andũ amwe ndiũĩ thĩna wa andũ amwe ũkoragwo wiki ũkona mũndũ nĩ oka haha nĩ itũrũra maũndũ marĩa ekĩte na mũndũ agathiĩ harĩa comments-inĩ akauga nĩ maheni nĩ sawa nĩ maheni tondũ we ndũkĩrĩ wagerera hau mũirĩtu ũcio okire akiuga atĩrĩrĩ njĩra iria mahũthagĩra gũthũkia mĩciĩ yene na kũnyita athuri ene nĩ kũrĩ mũndũ wa ũgũthiĩ hako hizi nĩ stories za jaba nĩ sawa nĩ stories za jaba no ndigũkũhoera ũgakinya hau nĩ kũrĩ andũ mathũkagia ihiko ciene ta rĩu niĩ ndarora kĩhiko gĩaku nĩ gũthũkio gĩathũkirio tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra gũtirĩ mũndũrũme wĩnomu wĩna hakiri angiuma gwake athiĩ akaracĩrie mũtumia ũngĩ na ti mũtumia nĩ mũhiki ũthiĩ ũkaracĩrie mũhiki ũtige mũtumia waku ũrĩa ũgũciarire ciana igĩrĩ ũcio ti ũndũ wa kawaida gũtirĩ hĩndĩ atĩ niĩ njoe kandi ciakwa cia ATM ti mũtumia wakwa ndĩranengera nganengere mũhiki that is not normal na ũngĩkona na nĩ tũkwa discuss topic iyo nĩ ngwetha post wa rũingĩ twarĩrĩrie topic iyo ũngĩkona tũmaũndũ ta tũu tũrekĩka ũkamenyaga haha rĩu rĩ haha ti maũndũ nomo maya ti maũndũ ma kawaida na Ngai ateithie mũno ihiko na niho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia mũthuri tondũ umagara nĩ arĩcemania na maũndũ maingĩ geragia kũmũkaba tu ndagacemanie na andũ tacio nona onawe mũthuri onawe mũtumia waku rĩ rĩrĩa twacemania nake gũtirĩ mwana cireka ũguo cigetha atumia arĩa mena indo magacioya magathi kũgĩra love potions magathi kũrĩa rogi agathi na mbica nĩguo twĩragwo ati mathiaga na mbica mũthuri ũcio akarĩrio akĩrwo we wona mũtumia waku ũkamũrumaga wathiĩ gwaku ũkaruta bunjo na wathũkũma ũkambaga kũrehe gwakwa mũthuri ũcio nĩ ndohwo nĩkĩ gĩkũgiria kĩhiko gĩaku kĩgwe ũguo nĩ ona mũthuri ũcio waku rĩ no njage kuga tondũ nĩ mwambĩtie wega no hihi shaitani akĩona akĩhũthĩra mũndũ kĩmenya kĩhiko gĩkĩ gĩtikũrũgama gũgĩthigitha gĩthire nona na andũ makĩgĩe na ũgĩ na kĩhiko Ngai nĩendete hiko mũno by the way na rĩu ũcio wekire ũguo rĩu ũcio ena haro tondũ Ngai ugĩte atĩrĩ kana maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ until death ũguo mũndũ ũrĩa wokire ho gatagati wa ũndũ ũcio oi na gũtirĩ gĩake gĩkarũgama na to kĩhiko nginya relationship and that is the truth of the matter na tondũ nĩ wakĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ mamu wanyu rĩ ona aciari no magũkĩendwo makamenyagĩre na to aciari we ũngĩkorwo hihi wĩna ũhoti wa gũthondeka handũ no na maandĩko he handũ maugĩte ũguo na nĩ ngwenda mũndũ ũmwe nĩkuotire ũguo hau atĩ ũngĩkona mũndũ agĩthiĩ kana ũru ũgĩthiĩ kũhutia mũndũ wage kũmũteithũra we nĩwe ũkorio nona ta rĩu ingĩona ũkĩgwĩrwo nĩ mũtĩ haha nyone nĩ ũkũgwĩrwo mũtĩ no mũtĩ ũkũrage njage gũgũteithũra niĩ nĩ ngorio thakame yaku ũguo ũngĩona kĩhiko nĩ kĩragwa rĩ kotangĩgeria tondũ nona kĩhiko kĩanyu nĩ kĩagire mũndũ wa gwĩka atĩ wa kũmũikaria thĩ amwĩre nĩ twĩke no ihiko citithiaga ũguo ũngĩona handũ kĩhiko nĩ kĩragwa kana andũ matirathiĩ wega kana andũ moke magũkaire geria kwaria nao no gerie gũcokanagĩrĩria kaboka ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndaregeretie ngĩka atĩa gũkĩra ugaga atĩrĩrĩ na nĩ manjĩrĩte hey ngĩaga gũtindanĩrĩra nao ona yo ritũraga wĩ guilty na tũkageragia gwĩka maũndũ mega okorwo nĩ aciari itũ rĩ nĩ tũtigane na maũndũ na nĩ tuga ũguo na man kush na mũthuri ũgwĩtwo Ndegwa Bull ndirenda gũkĩrĩra mamu wanyu na njĩra o yothe no rĩu haha no njarĩrie andũ othe gũkĩringana na experience ĩrĩa njiguaga kuma kwĩ man kush we wĩ mũtumia rĩ nĩkĩ ũragĩra kwa mũriũ kana kwa mwarĩ ũgathiaga gũikara wiki 2 kana 3 atĩ nginya we mũriũ mwarĩguo akaumaga agathiĩ thabarĩ agagũtiga gwake that is very wrong nĩkĩ ũreka kwaria ma we wĩ mũtumia rĩ
murakomba na mbeca taru ati ni mami wa mutumia ngombage mbia mutumia wakwa atamenyete that is very wrong ona twakinya hau atia tutakiagirwo ni gukinya hau by the way no ndu othe ni ndireka ri mutumia wakwa agirirwo menye aciari akwa korwo mehoka na andu itu undu utanakinya kwi mutumia wakwa ri njagirirwo menye nayo niyo protocol na gitio taru haha Saimori nona taru my mom na muthuri na ithe wa ciana o enyewe ri mari na mahitia na mati na o enyewe magitekera mami ari na mahitia na muthuri ari na mahitia tondu mahitia mami marokira ha mami akombo mbeca ri ni angiokire anjire nake muthuri atanathi gukomba mbeca ri ona ti hau thikiriria mamu wanyu muthuri ndagirirwo guthi gukomba mamu wanyu mbeca ono kwa confidence yo ngiruta ku taru niyo na ingimenya kwa mutumia wakwa kwina indo na nie ringi ni ndirabatara kindu ri njagirirwo thie njarie nake ndimire we tondu kwanyu ni urakimenya gwi sawari utangithi warie na mamu wanyu umenye uria gwika atia no ni ura imagine ndu njoe thimu that is how need you on a right by the way na maundu macio that is a topic that we are nituka ha to me discuss no menye taru no na ihinda riu riothe ni ndire ndaima na thome ngathi kwira andu ao kurathi ndaturite ngirite kana guthi kumahoya mbeca niguo kana guthi kumutengura tondu ni ndendete kihiko giki atia niguo na he mundu thiini wa mandiko-ini ngienda wetagwo Jabez Jabez ri mamu wake muciara ri amwitire ruo tondu mutumia ucio ni amugeire na mathina maingi na muno na ruo ruingi no Jabez ni ahoire Ngai ndamwitirie mbeca kana ngari ahoire Ngai undu umwe amwirire no nyende undathime niguo na kurathimo ni gwitikirika niguo nigetha tondu utari na kibali ona ndungiona mbeca very true nuona ahoire Ngai akimwira Ngai korwo no undathime aicoka akimuria korwo no witikire kunjararamiria mihaka nuona akiuria Ngai amurathime na muikarie nuona guoko gwake gutura iguru ria na guoko gwake riu hau ngwenda nona guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai ri nikuo guturite kunyitireire tondu Saimori ke ngwire maundu maria hitukire na ciana igiri utari na mundu urakunyitirira murataga gwikiria giki uyu agagwikiria giki na agakubroka kana wamuhurira thimu agakurora agagucokeria thimu after 3 days no wanyita riria bata wathirire kana riria undu ucio wahanikire na ringi mwana gako niwe ukwendaga ringi ciana ni gukuraragira nuona ni haritu muno na no nyende kwariria mundu rathikiriria mutigage gukira na maundu manyu ni tondu gutire mundu tari rugano rwake mutigage gukira kaba ugu ni ndakirire riu no rora ni undu wa gukira nuona na tondu ni hirite ri ndahirire na njire mwe njuru muno tondu ndambire ngikoma mieri 3 ni depression iteciragia tondu ndokira ri ndageria gwiciria uria kwa ngacoka toro ndokira ri ngona tutu ni twana ngetua ti twana ngacoka toro nuona na ni undu muru muno ndingienda mundu ahiru na njira ria ndahirire tayo tondu riu ndacokire after mweri wa 3 niguo ndeitire kamucamanio ngiuga ndina ciana ngiambiriria riu nie mwenyewe gwi comfort na maandiko na Ngai wakwa na maandiko tondu ni nguririkana riria maundu macio mothe mahepenaga ni ndarorire ruthingo ngira Ngai nie ndikainamirira mihianano no ni ndakuhoya o toria Jakubu akuhoire ndukanareke ciana icirarire na God has been faithful. Amen. We thank God for that. Na ohona kienda kwa your behalf njere mamu wanyu akiona rugano ruru ri mutumia uyu kana mwiritu uyu waku gwitwo Faith ona akinjira ni aranjirire ndanoka ha gucambia mamu wao okaha kwaria ngoro yake na hihi tondu maundu momwe ndangihota gukwira one on one ringi hihi ungikinyirio video ino wirorere ri ni ukuhota kumunderstand na understand position yake ona we muthuri wake ukitie mutumia gwitwo Faith we ni akiuga we ni withe wa ciana ciake ona we ndagukite hati niguo gucambia kana kurute kuo no ni agukite kwaria niguo ona mahitia makimenyeke haria mokire na no akimenya kwaria ni kuhona na atumia ni makiendaga kwaria niguo makahona by the way no nayo ngikorwo wina your side of story wenda guka haha ni njugire ni ndigi kuhingiriria by the way
tigikuhingiriria, you can come here and have a platform. No nĩ hinya mũno athuri matiendaga kwaria, wendaga gũkira ũguo, na yake apologize kiuga korwo he mũndũ ahĩtĩirie, na niĩ ngwĩciria ndigũkĩaria mũno tondũ rĩu rũgano nĩ mwakĩigua, na nĩ mwakĩigua morutani marĩa me hau, na nĩ njũĩ nĩ twagĩthiĩ mũno mathaa maingĩ. We niĩ ngwĩciria ngũrĩkĩria hau. Mũtumia ũyũ nĩ aheana namba yake ya thimũ, ũgũkorwo hihi no wende kũmwarĩria, nĩ ũkũmũhũrĩra namba ĩyo no mwarĩrie, na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Tumwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega na mũthiĩ na mbere gũtũ support na gũ-subscribe. Thank you mũno makĩria. Mũrĩega athikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics, na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru, na o ta rĩu ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1, grade 1 to grade 7, na class 8, na form 1, form 2, form 3 and form 4. Na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction, no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire, ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8, ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twĩna mabuku ma masterpiece, ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na nĩngenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩ mekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.